Theophilus TV, MURATA wa NGAI. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruibara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera NGAI ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera negeretie
Tia Jesu alaukie ubete thiku tatuo Nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kũrĩkia nĩguo kiugo gĩake kĩroiga, koguo ngahoya tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe rũcinĩ kana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake, tukiuga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩa gatatũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩa kana. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩa gatano. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩa gatandatũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩa mũgwanja. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Twatĩa rĩĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri mũnene ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twambararia rĩĩtwa rĩaku twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twĩnyihĩtie mũno mũthamaki wa athamaki, twendete na twĩrirĩirie mũno kũiguithanio nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho maitũ maiguithanio na igũrũ ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ithe witũ ũtũhe na kĩambĩrĩria kĩega mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũhe na gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega mũthamaki wa athamaki.
turahoya twenyihitie muno twi mbere-ini yaku muthamaki tondu ni kwenda twendete gukorwo nja-ini ciaku o muthenya muthamaki tugicokagia ngatho ni mahinda mau ukoretwo wi hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega ni tuonete hinya waku tukona tha ciaku tukona hoti waku mwathani ni tukuonete na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ baba tugatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ ona ihinda rĩrĩ no twĩrirĩirie gũkuona na njĩra ya mwanya mwathani thengio nĩ mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka ithe witũ wa matu-inĩ ũgatũingĩria nginya thikũ-inĩ ya mũgwanja mwathani ũgatũtonyia kĩhurũko-inĩ gĩaku Ngai ona rĩu ithe witũ wa matu-inĩ no tũracokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku muthamaki tondu ũgima wa mwĩrĩ ũgima wa meciria ithe witũ wa matu-inĩ ona gũtwendithia gũkorwo hema-inĩ ciaku muthenya wa ũmũthĩ arĩ thikũ ya kanana twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ maandĩko nĩ manjĩraga wega atĩ nĩ woigire mwana wa kahĩĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli thikũ ya kanana akaruithagio kana akagimaragio mũthĩnjĩri mũnene na ithuĩ nĩ tondũ wa ũrĩa tũciarĩte tũrĩ twana twa tũhĩĩ twĩ njĩra-inĩ yaku muthamaki tugatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani nĩ marauga muthamaki wa muoyo ũrĩa tũbatarĩte nĩ kũruithio ngoro citũ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũkinyĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondu ni kwenda twendete na tukerirĩria ngoro citũ igimario niwe Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru ucigimarie na ũrĩa ũkwenda muthamaki wa thamaki muthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũgĩgũthaitha mũno wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩtĩ-inĩ gĩa tha ũtũkinyĩrie wega waku na ũhoti waku muthamaki wa Isiraeli ũgĩtwehereria ngoro ĩrĩa ĩrarĩ ho ira muthamaki kũringana na maandĩko maku thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli mũthĩnjĩri mũnene rĩrĩa riugĩte atĩ nĩ gũtũmbĩra ngoro njororo ta nyama na nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na ũhurũko thĩinĩ witũ twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ ũiguithanĩtie mĩgambo ĩno mwathani ya athuri atumia anake ona airĩtu kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkaiguithania mĩgambo ĩno nĩ tondũ wa arĩa marĩ tabarĩra-inĩ ĩno mũthamaki wa muoyo tũtongoretio nĩ Apostle Ruben kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ arĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ na rungu rwa Bishop Rachel Wangarĩ mwathani tugatĩa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ we nĩwe wĩho ihinda-inĩ rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩgũthaitha mũno ta ndungata yaku ya mũndũ wa nja wĩtĩkĩre tu kũigua mathaithana na makaya maitũ baba nĩ tondũ tu o wa wĩra waku kĩũmbe mwathani ngagũthaitha nĩ tondũ wa njatha kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩ drum set-inĩ muthamaki wa thamaki ngoro citũ ikĩruithio baba mũgambo wa drum set muthamaki wa muoyo ũkorwo ũkĩiguithania na Kamau muthamaki mwega arĩ kĩnanda-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ mũgambo ũyũ ũkorwo ũkĩiguithania na Nyambura muthamaki wa muoyo arĩ rwĩmbo-inĩ mũrĩithi mwega mũgambo ũyũ ũkorwo ũkĩiguithanio na Shiro muthamaki wa thamaki arĩ rwĩmbo-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ mũgambo ũyũ ũkorwo ũkĩiguithania na Pastor Mwai arĩ rwĩmbo-inĩ kĩgongona gĩa ũthingu mũgambo ũyũ ũkorwo ũkĩiguithania na Kariũki muthamaki wa thamaki arĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku muthamaki wa muoyo mũgambo ũyũ ũkorwo ũkĩiguithania na Kuria muthamaki wa thamaki arĩ thĩinĩ wa macini-inĩ kĩgongona kĩa muoyo mũgambo ũyũ ũkorwo ũkĩiguithania na Grace mutumia wa Ruben kĩgongona kĩa matu-inĩ erirĩirie mũno gũkorwo nyũmba-inĩ yaku nĩgetha atirĩrĩre kĩheo kĩa mũthuri wake Ngai twambararia rĩtwa rĩaku baba ona mũgambo ũkorwo ũkĩiguithanio na niĩ kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai ngetĩkia baba atĩ nĩ ũiguĩte na nĩ ũkũigua mũthamaki wa riri ũrĩa ũharĩrĩirie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũkwenda rwĩmbo rũrũ rũinĩke noguo rũkũinwo mũthamaki wa muoyo nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo nĩ arainire na arauga atĩ rũrĩmĩ rũrũ hĩndĩ ĩrĩa rũgakira nĩ ngakũinĩra igũrũ awa mũthingu Jehova ithe witũ wa matu-inĩ ihinda rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ twahoya rũrĩmĩ rũrũ rũkũinĩra na mana rũkũinĩra na roho mũthamaki wa muoyo twahoya mĩgambo ĩno ĩnyitithanio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twahoya tũnyihĩte mũno kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũtigĩtie ndagĩka nĩgetha ũthire mũthamaki ũtũingĩrie mũthenya-inĩ ũngĩ mathaa ma thaa thita kĩgongona kĩa matu-inĩ
tukiugera kwa heri mathaa ma muthenya wa umuthi muthenya wa Jumatatu kigongona kia matu-ini Jehova Ngai ithe witũ wa matu-ini tugikaribisha muthenya wa mathaa mau mangĩ kigongona kia matu-ini ukorwo ugituiguithania hamwe na wega waku na hinya waku Ngai iguru riro tuiguithania baba witũ Jehova Ngai makiria ma mothe na undu ithe witũ wa matu-ini maroho maria macerangaga na nduma kigongona kia riri tukeririria muno twe mbere-ini yaku muthamaki wa thamaki kurangiriria maroho maya ithe witũ tondu ni uratwirire kigongona kia riri ati tutirarũa na mundu wina mwiri na thakame turarũa na maroho na mothamaki na mbutu cia rĩera-ini ni undu ucio Ngai tukanyiha muno twe mbere-ini yaku tukiririria muno baba kuona ukirũa na ukihotana iguru ria maroho maya mwathani tondu ti ithuĩ turarũa we niwe ũrarũa kigongona kia matu-ini we niwe ũgũkirithia maroho maya ki muthamaki wa thamaki we niwe ũgũkirithia maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we niwe ũkwagithia maroho maya kiene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo maroho maria macerangaga na nduma nigetha moke mehia kĩrĩkanĩro gitu nawe kigongona kia matu-ini nimo turarĩria ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno tukamera nĩ ihinda ritũ rĩa kũinama kireki nĩ ihinda rĩa irĩma ciothe ithũngũri ciothe cikireki tondu ihinda ritũ rĩa kũina nĩ rĩarĩkia gũkinyĩrĩra ihinda ritũ rĩa gũgũthathaiya we mũtũra muoyo nĩ rĩarĩkia gũkinyĩrĩra ihinda ritũ rĩa gũgũcarĩrĩria ta managĩ marĩa marĩkĩtie kũhithara nĩ rĩarĩkia gũkinya mũthamaki wa thamaki ihinda rĩrĩa maroho makomagĩrĩria andũ aku nĩgetha mamanyite mĩmero mũthamaki nĩgetha manjie gũtheremia mĩrimũ ya kansa twaregana namo ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti maroho marĩa macerangaga na nduma magĩũka kũrehe mĩrimũ ya cukari kũrĩ andũ arĩa weamũrĩire na ũgethereria mũthamaki wa thamaki twaregana namo twĩ nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaiga matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti maroho marĩa mokaga kũrehe mĩrimũ ya gũteng'era thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twaregana namo twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene twaiga matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti mahinya marĩa meambararagia maroho-inĩ ma andũ aku nĩgetha mage kũnyiha metũgĩrie twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twerirĩria mũno Ngai na twaiga we nĩwe ũgũthamaka ihinda rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ũtũharĩrĩirie Ngai we noro we ũĩ mũthamaki kĩrĩa ũkwenda gĩtũkinyĩrĩre noro we ũĩ mũthamaki kĩrĩa ũkwenda kĩhunjĩke mũthenya wa ũmũthĩ we noro we mũthamaki nĩ ũndũ ũcio twakaribisha roho waku twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki twĩ nyũmba-inĩ yaku ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku twagũthaitha mũthamaki wa thamaki na mũnene wa anene atĩ mũgambo ũyũ Ngai nĩ ũgũtũma Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtorie mahinya mothe na maroho mothe ma ndaimono macoki mothe twahoya ũĩtĩkĩre matuagwo nĩ mũgambo ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti macoki mothe ma toro na kũgonderera nĩmo twarĩria ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno twaiga matirĩ na hinya andũ aku nĩ mekwarahũka andũ aku nĩ mekuohorwo andũ aku nĩ megũtoranĩrio andũ aku nĩ mekũigua mũgambo waku andũ aku menja-inĩ ciaku mũthamaki arĩa makomete marahũre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩgetha tũnyitanĩre hamwe twĩ thĩinĩ waku Ngai we Kristo Jesu ũrĩa ũrahunjagio nĩ Paulo ũhoro wake atĩ we nĩwe mũthamaki wa thamaki maroho maitũ merirĩirie we nĩwe maroho maitũ mendete mũthĩnjĩri mũnene thĩinĩ wa Kristo Jesu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twakwambararia mũno tũgĩgũtĩĩa baba nĩ tondũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo warĩkia kũiguithania mĩgambo itũ ithuothe ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ona gwata Peter na Jonathan kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ ũraigire nginya arangeria mĩrango ndũmatigĩte na thutha mũthamaki wĩtĩkĩre tu ihinda rĩrĩ Ngai tũthengerere gĩtĩ gĩaku mũthamaki
tũgĩthaithanĩrĩra ndungata ciaku Bishop John Gĩthire Mwathani, tũgĩthaithanĩrĩra ndungata yaku Bishop Rachel Wangari Mũthamaki, nĩ tondũ nĩwe amũrĩte na ũgathura ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ Mwathani, nĩgetha mĩgambo itũ ĩiguithanio nao kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũrĩ marĩria Mũthamaki wa athamaki, twathĩkĩre mĩgambo ĩno Mwathani, ũrĩa ũrĩ matha kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũiguithanie hamwe na mĩgambo ĩno Mwathani, rĩithia maroho mao, rĩithia meciria mao, rĩithia ngoro ciao, meke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi Mũthamaki, mahumbe gũtoria ihinda rĩrĩ rĩa ithaa rĩrĩ Mũthamaki wa muoyo, nĩgetha mahote kũhũrana na maroho marĩa macerangaga na nduma igũrũ rĩa gũthara rũrĩrĩ rwitũ rwa anake aitũ Mũthamaki, tondũ ũraigire nĩ njamba Ngai ithe witũ wa matu-inĩ magũthiĩre ita, ũhote kũmahotanĩra baba witũ magĩthara rũrĩrĩ rwa airĩtu aitũ Mũthamaki wa Isiraeli, ũraigire nĩ gĩkeno magũkenagia Mũthamaki, maiyũrie na ũhotani magĩthara atumia aitũ Mũthamaki wa athamaki, na nĩgetha makwenda na makwĩrirĩria mũno baba matigane na mothe ma thĩ Jehova, maiyũrie na ũhotani magĩthara athuri kĩgongona gĩtheru kĩa mũcio wa matu-inĩ harĩ kũhũrana na maroho maya magĩtagĩra athuri hinya Mũthamaki, makaga gũkorwo makĩambararia moko mao matheru na igũrũ. Tũĩ Paulo aroigire atĩ arũme othe mambararagia moko mao matheru na igũrũ, ũkĩhotithia ndungata ciaku gũthara maroho ma athuri kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, indo ciothe cia ita mbara-inĩ ĩno kĩgongona kĩa riri, ũmanengererie tu nĩ tha ciaku na kwenda gwaku Ngai, irio mahete tũgacokia ngatho nĩcio Mũthamaki, nacio cia mũthenya wa ũmũthĩ wa thikũ ya kanana kĩgongona, twetĩkia na twerĩgĩrĩra Mwathani atĩ baba nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe nao na ũrĩ hamwe nao Mũthamaki, we wĩ wĩra-inĩ to Jesu nĩ araigire ũrĩ o wĩra-inĩ ona rĩu no ũraruta wĩra, twage gũthathaiya mũno Mũthamaki wa athamaki kĩgongona kĩa riri, rwĩmbo ruothe rũrĩinĩka baba twarũneana na kũrĩ we Mũthamaki, rũkorwo rũinĩtwo kuma matu-inĩ tũkĩinithio nĩ mbũtũ ya araika ĩrĩa turoraga thũmbĩ ciao, ĩrĩa koinamagĩrĩra, ĩrĩa ikũrũkagĩrĩra ĩkĩambatagĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩa ũthĩnjĩri, ĩkiugaga gũthera wĩ mũtheru Mũthamaki wa athamaki, rwĩmbo rũrũ rũroinĩka gũkũ thĩ na rũinĩke matu-inĩ, ciugo rĩthaithwo nĩ ndungata ciaku Mũthamaki wa athamaki, ũroiyũria tũnua tũtũ wendo waku Ngai, ũroiyũria ciugo thuranĩrĩirio gũthaithwo nacio Mũthamaki, ũretĩkĩra ũmwe rũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, etĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku na maitho-inĩ maku Mũthamaki, ũroreka ihoya rĩothe rĩrĩhoywo mũthĩnjĩri, ona nĩ ũrĩa ũtekwatongoria Mũthamaki, rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku kĩgongona kĩa riri, na wona weka ũguo mũthĩnjĩri mũnene, ngumo na ũgooci Ngai rĩkia gũgũcokerera, nakĩo kĩrathimo twĩgwatĩre twĩ mbere-inĩ yaku Mũthamaki, nĩkĩo baba twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩthengerera gĩtĩ gĩa ũthamaki, tũkĩrirĩria mũno makĩria ma mothe kwamũrwo na kũiguĩrwo tha, ona gũtherio Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ciaku Mũthamaki wa athamaki, tũgĩkũhoya kĩgongona kĩa riri, ũhũrane na maroho ma toro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti, na kuo kwĩigua na kwarahũka kũrĩa Jesu Kristo ararĩirie arutwo ake, aramera mũtingĩhota kwĩigua ona gathaa ona kamwe, ithe witũ wa matu-inĩ ũtũkũmĩre toro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũkorwo twĩiguĩte ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Mũthamaki, nginyagia harĩa ũrenda tũkinyie Mũthamaki wa athamaki, nĩgetha wĩohorere kĩrĩa ũrenda kuohora Ngai, nĩgetha wĩkũrĩre kĩrĩa ũrenda gũkũra Mwathani, nĩgetha wĩtongorerie kĩrĩa ũrenda gũtongoria Mwathani, nĩgetha wĩamũrĩre kĩrĩa ũrenda kwĩamũrĩra mũthĩnjĩri, nĩgetha wĩthurĩre kĩrĩa ũrenda gwĩthurĩra Mũthamaki, namo marĩa matagũkenagia Mũthamaki wa athamaki, ũmagie hinya no magie kĩene thĩinĩ witũ, nĩ tondũ merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũkwambararia, merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũgũthathaiya Mũrungu mwene hinya wothe, merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũkwenda makĩria ma mũno Mũthamaki, merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku makĩria ma mũno, merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũtũturanĩra ũthamaki-inĩ waku hamwe na nyũmba citũ Mũthamaki,
hamwe na ciana citũ, hamwe na athuri aitũ, hamwe na atumia aitũ, hamwe na arĩa tũciaranĩirwo nao. Ũtũme twĩtĩkĩrĩke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ mbere-inĩ yaku Ngai tũgĩgũthathaiya Baba rwĩmbo rũrũ mũthamaki ũrĩ tha rũrĩa tũkũheo nĩ ndungata ciaku rũgũkinyĩrĩre matũ-inĩ maku Mwathani ta mũtararĩko mwega wa ũbumba ona kana ta igongona rĩa hwa-ini rĩrĩa Ngai wĩtĩkĩragia rĩrutwo nĩ ndungata ciaku Mwathani o iria wĩthurĩire na ũkeamũrĩra mũthamaki wa thamaki. Nacio ciara ciothe cia kĩmono mũthamaki tũgaciagithia kĩene ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ tũnyitanĩire na ndungata ciaku mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Tũkauga ũthamaki waku ũke ũtũthamakĩre mũthamaki nĩ tondũ ũguo nĩguo twĩrirĩirie twĩ nyũmba-inĩ yaku na twĩ nja-inĩ ciaku Mwathani twĩke maũndũ mega na ma ũtugi mũthamaki. Ũtũrathime twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa muoyo na kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twagĩtiganĩria harĩ we mũthamaki tũkĩmenya we nĩwe Ngai witũ, tũkĩmenya we nĩwe mũthamaki mũnene, tũkĩmenya we nĩwe wĩ wĩra-inĩ, tũkĩmenya we nĩwe ũratungata, tũkĩmenya ithuĩ tũtirĩ ho mũthamaki, we nĩwe wĩho ũtungata-inĩ ũkĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe ũrĩa mũrĩithi ũrĩa mwega Baba ũrĩa ũtonaga mũici agĩũka agatiganĩria ng'ondu, we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ ũikaranagia na rũũru rwaku nginya ndagĩka ya mũico, we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega mũthamaki wa thamaki wĩtwaragĩra rũũru rwaku kũrĩa ũkwenda mũthamaki ũkarũrĩithia nyeki-inĩ nduru Baba ona cieni-inĩ cia maĩ marĩa mena ũhurũko Ngai kũringana na maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 23 ũrĩa mararĩkia kuga we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Twagĩtĩa rĩtwa rĩaku na twakwambararia Ngai twatumũra tũnua twitũ tũkaiga we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ũkotũrĩithie mũthĩnjĩri, ũkorĩithie maroho maitũ mũthamaki, ũkorĩithie mĩĩrĩ itũ kĩgongona, ũkorĩithie meciria maitũ Mũrungu mwene hinya wothe, ũkorĩithie wĩra ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkorĩithie ũthĩnjĩri ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkorĩithie ũtungata ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na wona wa ũrĩithia we nĩwe ũĩ mũthamaki wa thamaki. Irio tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ twakũhoya na ihoya rĩrĩa Jesũ Kristo aratigire ithe witũ akĩra arutwo ake ũrĩa marĩhoyaga mũthamaki aramerire ugaga itũhe irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ, irio cia mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki cimoko-inĩ maku ũtũhe ũtũhũnie ũrĩa ũkwenda Baba, ũtũrĩithie ngurumo-inĩ ĩrĩa ũkwenda Mwathani, ũtũnyuithie gĩthima-inĩ kĩrĩa ũkwenda mũthamaki tondũ ithima ciaku Ngai ti nyunjuthe nĩ mũndũ Mwathani, ithima ciaku nĩ therie nĩwe kĩgongona gĩtheru. Mwei wa gĩthima gĩũke nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, tondũ we ndũiguaga thithi ũkĩharũka thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, nĩwe wĩrutagĩra wĩra we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo twakwambararia na twagũcokeria ngatho, twakwĩnyihĩria na twetĩkia atĩ ithe witũ wĩ hamwe na ithuĩ, wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe Mwathani, wĩ hamwe na ithuĩ njĩra ĩmwe na ĩngĩ kĩgongona, wĩ hamwe na ithuĩ wĩra-inĩ ũyũ mũthamaki wa thamaki, wĩ hamwe na ithuĩ mahinda maya na mathaa maya Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twahoya ona twacokia ngatho tũkĩheo nyĩmbo twĩ mbere-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Says yes, Lord.
Jesu uhuroke ngoro yakwa ena handũ ũka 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 Jesu uhuroke ukawaranĩri hamwe nani ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ mũtũũra muoyo ngoro yakwa ĩna handũ haku mũtũũra muoyo ha kũgũgoca Ngai mwĩre tu ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ngoro yakwa ĩna handũ mwĩre tu ngoro yakwa mũtũũra muoyo mwĩre tu Ngai ngoro yakwa ĩna handũ mũtũũra muoyo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ kũigua kiugo gĩaku mũtũũra muoyo ngoro yakwa ĩna handũ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ gũgũthaitha we mũtũũra muoyo ngoro yakwa ĩna thayũ mũtũũra muoyo tũgĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa covenant mũtũũra muoyo ĩrĩ mũtũũra muoyo Ngai ngoro yakwa ĩna handũ ngoro yakwa ĩna handũ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ mũtũũra muoyo
cigwire tukulikanira hamwe nawe utuku wa umuthi ngoro yakwa ina handu Ngai ukohuruke tu mutura muoyo ukohananiria hamwe na ngoro yakwa Ngai ukohuruke thiini wa ngoro yakwa mutura muoyo ukowe ugie na igaikaro thiini wakwa mutura muoyo ngoro yakwa ina handu mutura muoyo ngoro yakwa ina handu utuku wa umuthi ngoro yakwa ina kanya mutura muoyo ndaguthaitha tu Ngai twaguthaitha mutura muoyo ngoro citu mutura muoyo Ngai ngoro citu mutura muoyo utuku wa umuthi ciina handu mutura muoyo ina handu mutura muoyo ngoro citu mutura muoyo utuku wa umuthi Ngai mutura muoyo utuku wa umuthi mutura muoyo amukira kumuna woci Ngai oyo neketie kunegerera kanya gaka mutura muoyo wina kanya mutura muoyo wina kiuri mutura muoyo wina mutura muoyo ndaguthaitha tu Ngai utuku wa umuthi Ngai twaguthaitha tu Ngai ngoro yakwa ina handu mutura muoyo ngoro yakwa ina handu utuku wa umuthi Ngai cigwire ciguguthaitha nacio mutura muoyo ngoro yakwa ina handu Ngai Ngai mutura muoyo Ngai mutura muoyo twaguthaitha tu Ngai ngoro yakwa ina handu ngoro yakwa ina handu mutura muoyo twaguthaitha tu Ngai utuku wa umuthi Ngai twaguthaitha tu Ngai twaguthaitha tu Ngai twaguthaitha tu Ngai twaguthaitha tu Ngai wina gitumi kia unegereria muthenya uyu wina gitumi kia unegereria mutura muoyo gukorwo ndi muoyo mutuku wa umuthi gukorwo ngikinyia mutuku wa umuthi kuona mutuku uyu wina handu mutura muoyo ndirakwira tu tuku wa umuthi Ngai wina handu ngoro-ini yakwa tondu wina gitumi kia kuonia ndikorwo ndi muoyo wina gitumi kia kuonia ndi muoyo mutura muoyo wina handu thiini wa ngoro yakwa wina handu thiini wa meciria makwa wina handu thiini wa mwiri uyu wakwa mutura muoyo okohuruke thiini wa mwiri uyu mutura muoyo okohuruke thiini wa meciria makwa okohuruke thiini wa ngoro yakwa okohuruke thiini wakwa mutura muoyo mithiera yakwa mutura muoyo okohuruke thiini wacio Ngai twaguthaitha tu mutura muoyo twakwira tu ngoro citu cina handu ngoro citu cina handu mutura muoyo ngoro citu cina handu Ngai ngoro citu cina giikaro giaku Ngai ngoro citu cina giikaro giaku Ngai twaguthaitha tukohuruke thiini witu kigongona giki gia gukena handu mutura muoyo okohuruke thiini wa kigongona giki okohuruke tu mutura muoyo okohuruke tu Ngai ngoro yakwa ina handu utuku wa umuthi ngoro yakwa ina handu utuku wa umuthi kiugo giaku kina handu thiini wakwa kiugo giaku kina handu thiini wakwa mutura muoyo ciugo ciaku mutura muoyo cina handu thiini wa ngoro yakwa utuku wa umuthi tu niguo twakwira Ngai ngoro citu cina handu thiini waku Ngai ngoro citu mutura muoyo cina giikaro giaku okohuruke tu Ngai okohuruke tu Ngai okohuruke tu Ngai okohuruke tu Ngai mutura muoyo Ngai okohuruke tu tuku wa umuthi Ngai we welcome your princess here mutura muoyo to welcome to princess yako handu mutura muoyo to welcome to princess yako mutura muoyo anga yako ya kuabudu usiku wa leo ndivyo tunakuomba tu Yesu Kristo ukaweza kukubali iteremke mahali hapa okohuruke tu handu itu mutura muoyo okohuruke tu handu wa mutura muoyo ikoroka tu mutura muoyo thiini wa ngoro ici mutura muoyo iria ciguguthathagia na muno thingu mutura muoyo cina handu thiini waku Ngai twaguthaitha tu Ngai ngoro citu cina handu ngoro citu cina handu mutura muoyo ukohuruke utuku wa umuthi maroho mange mothe mutura muoyo maria mathamakaga thiini witu mutura muoyo
matingĩcoka gũthamaka thĩinĩ witũ. Twakũnengera naba kanya gaka Ngai, twakũnengera kanya ga kũhurũke thĩinĩ witũ. Roho marĩa mathamakaga thĩinĩ wakwa matikũhurũka thĩinĩ wakwa, tondũ nĩngũnengerete ngoro ĩno mũtũũra muoyo. Wĩna handũ thĩinĩ wa ngoro yakwa, mĩrimũ ĩrĩa ikaraga thĩinĩ wakwa mũtũũra muoyo nĩgũcoka gũikara thĩinĩ wakwa, tondũ nĩndakũnengera ngoro ĩno, nĩndakũnengera mwĩrĩ ũyũ mũtũũra muoyo. Wĩna handũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa mũtũũra muoyo. Ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, Heshima
Tunanyenyekea Baba yetu, tunasema tunanyenyekea mbele yako Mfalme, tunanyenyekea na mioyo iliyovunjika, tunanyenyekea na mioyo inayokutamani, tunanyenyekea kwa mawazo iliyokabidhiwa kwako, tunanyenyekea Baba yetu Mungu muumba mbingu na nchi, tunanyenyekea Mungu wetu kwako, utuhurumie. Tunanyenyekea usiku wa leo Mfalme mwema, tunanyenyekea tukikusihi Baba yetu, ashiria Roho wako Mtakatifu, ashiria Roho wako Mtakatifu. Roho wako ni mwalimu, Roho wako ni mwelekezi, Roho wako atutawale. Ashiria Roho wako Baba yetu, twanyenyekea mbele zako Mfalme, tukitagaza tumekuja kukuabudu, tumekuja kusikizana na wewe, tumekuja kuwa na agano jipya na wewe usiku wa leo Mfalme. Kama vile ulimekuwa nasi wiki jana, tunakutamania ukaweze kuwa nasi unapoendelea kuwa na agano jipya nasi. Mungu wetu, andaa mioyo zetu, andaa fikira zetu, andaa mawazo yetu Baba yangu. Tumekuja usiku wa leo ili Mfalme ututengeneze, ututengeneze Mungu mwema, tengeneza roho zetu, mawazo yetu Baba yangu, na kukabidhia Mungu wa rehema kila mmoja wetu, Bwana wa majeshi. Mioyo zetu na inua kwako Mfalme mwema, ithuĩ tũrĩhia Jehova, tũkĩte ngoro citũ iturwo nĩwe, tũkĩte ngoro citũ ithondekwo nĩwe, tũkĩte Jehova tũharĩrĩrie na roho waku, na nĩgetha Jehova kĩrĩkanĩro gitũ nawe kĩgĩe na handũ Mwathani mwega. Kĩrĩkanĩro gitũ nawe Jehova gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Tũtikwenda gũkwarĩria ũguo na mĩromo, tũtikwenda Jehova Ngai wa matu-inĩ ũkuonekana tu, tũtikwenda tu kũigua atĩ nĩtuma nja-inĩ ciaku. Tũkwenda Jehova ũthondeke ngoro citũ, ũtũharĩrie Ngai wa matu-inĩ. Daudi arakwĩrire nyũmbĩra ngoro ĩngĩ na ũhe Roho waku mũtheru. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai mwega, tũkĩambania wiki ĩngĩ nawe Jehova ya kũrĩkanĩra irĩko nawe Ngai witũ, ciĩgemainie na ũthingu na ũtheru, ciĩgemainie na gũkũrutĩra wĩra, ciĩgemainie na kwamũkĩra muoyo wa gũtũũra wa mũthingu ta ciana ciaku. Ithuĩ andũ arĩa wĩtĩte na mwĩto waku, ithuĩ andũ arĩa ũharĩrĩirie nĩ tondũ wa mahinda maya, Ngai mwega ndagũthaitha, ĩtĩkĩra ũtũmbĩre ngoro ĩngĩ, ĩtĩkĩra ũtũharũrũkĩrie Roho waku mwerũ, na nĩgetha Jehova Ngai twĩke ta wendi waku. Tũhe meciria maku Ngai witũ, tũgaithĩrie wendi waku Ngai witũ. Jehova tũtikũng'ang'ana gwĩka wendi waku, tũtikũng'ang'ana Jehova, tondũ njĩra ĩrĩa ũtũtwarĩire nĩ ya gĩtwari, njĩra ĩrĩa ũtũtongoretie na Roho waku, o ĩrĩa Jehova Ngai wambĩrĩirie na ũndũ wa mwana waku Jesu Kristo, ũrĩa wetĩkĩririe arĩ wa mũmwe na ũrĩa wendete, agĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkanoneka na ũthiũ-inĩ waku, nĩgetha tũgĩe na rũtha rwa gũcera nja ciaku, nĩgetha tũgĩe na rũtha rwa gũkorwo hema-inĩ yaku. We Ngai ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩgũgũthaitha ndĩragũthaitha tu, nĩgũgũthaitha ndĩragũthaitha Ngai witũ. We tũkire kũgoca na kwambararia, ĩtĩkĩre na ũndũ wa tha ciaku, tũikũrũkĩrie Roho waku mwega, Roho waku mũtari na mwalimu, Roho waku mũtũtongoria, rekererie ciugo cia gũkũgoca nacio. Ũtwĩrĩte Roho waku nĩacayaga agatũcaĩra Ngai witũ, nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, ona tũtiũĩ ũrĩa tũngĩkwarĩria. Na hĩndĩ Roho waku mũtheru aingĩra thĩinĩ witũ, maũndũ mega nĩ marekĩka, maũndũ manene nĩ marekĩka. Nĩ ũratũtua ciũmbe ingĩ, nĩ ũratũtura Ngai witũ. Ĩtĩkĩra ũtukũ wa ũmũthĩ operate our soul, to operate Ngai witũ arĩwe, to operate meciria-inĩ maitũ, to operate ngoro-inĩ citũ, guũrania tuco twitũ, guũrania Ngai witũ, guũrania ũtũhehenje, tũtue kĩrĩa wendaga tũtuĩke mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio. Jehova, nĩ tũkwĩrirĩirie Ngai mũtheru, hinya waku na ũhoti nĩ mũnene. Ndakaribithia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩna hinya,
ndeta rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩrĩa rĩna ũhoti ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ kunanga ndĩraunanga mahinya mothe ma ndaimono ndĩna authority kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na ũndũ wa ũhonokio wa Jesu Kristo na ũndũ wa kuoherwo mehia na ũndũ wa kũreherwo thirĩ wa mehia nĩ Jesu Kristo na ũndũ wa ũtũũrania na ũhotani wa thakame ya Jesu Kristo ngĩoya mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kwananga ndĩrananga mahinya mothe marĩa mahotomagia wĩra wa Ngai mahinya mothe marĩa magiragĩrĩria andũ a Ngai kũmenyana na Ngai ũyũ mũnene mahinya mothe marĩa marahũrĩtwo thĩ ĩno ma kũhingĩrĩria ũthamaki wa Ngai ma kũhingĩrĩria ũrutani wa Jesu Kristo mahinya na maroho mothe ma mũcukani daimono ciothe mũmena Kristo nĩ twamagithia hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo roho ũrĩa ũnyitaga andũ a Ngai mĩgwate ũkamagiria matungate Ngai ũkamagiria matĩe Ngai ũkamagiria mende Ngai roho ũrĩa ũgiragia matũ maitũ maigue mũgambo wa Ngai roho ũrĩa ũkaga ũgathamaka nĩgetha wĩra wa Ngai ũhotome shaitani ũtukũ wa ũmũthĩ tũrakwĩra nĩ tũkũĩ we wĩ kĩhuruji we ũrĩ mũharagania wa wĩra wothe mwega wa Ngai no ũtukũ wa ũmũthĩ ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa ũmwe witũ ithuĩ tũrĩ thigari cia Ngai mũtũũra muoyo ithuĩ tũrĩ aruti wĩra hamwe na Jesu Kristo nĩ kwendwo twendetwo nĩ awa tũgacagũrwo twamũrĩtwo na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai tũkamũrwo na ũndũ wa maaĩ matheru tũkamũrwo na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo ithuĩ tũrĩ rũũru rwa Kristo koguo shaitani ndũrĩ na hinya igũrũ ritũ o ũrĩa wahotirwo mĩaka 2000 thiru Karivari ũguo nĩguo ũrahotwo ũtukũ wa ũmũthĩ ona ndagĩka ĩno wĩ mũhote shaitani ndũrĩ na hinya igũrũ ritũ tumĩrĩte tũtongorie tũgoce Ngai wa Isiraeli twarahũkĩte twambararie rĩtwa rĩa Jehova we bless the name of Jehovah we bless the name of Jehovah maroho mothe ma Illuminati maroho mothe ma Freemasoni maroho mothe ma mũmena Kristo maroho mothe ma devil worshiper I stop your operation tonight. I stop your operations tonight. Mũtirĩ na hinya ona mũnini wa kwananga kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Mũtirĩ na hinya ona hanini wa kwataki kĩgongona kĩa Ngai. Gũkũ nĩ Ngai wa Isiraeli ũgocagwo. Gũkũ nĩ kwa Ngai wa Isiraeli. Gũkũ nĩ kwa Ngai mũtũũra muoyo. Mũtirĩ na authority na mũtirĩ na legal ground. Legal ground cianyu nĩ tũcianangĩte na ũndũ wa kũhera mehia na ũndũ wa kwambararia rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ũndũ wa gũtangatha Jesu nĩ mwathani thĩinĩ witũ. Therefore Satan, with all your fallen angels, I command you to go back to where you belong. Go back to hell. Leave us alone. Leave the creation of God alone. Leave the house of God alone. In this ministry lays Jesus. We lift up Jesus as a banner. We lift up Jesus as a banner. We lift up Jesus as a banner. Twambararia Jesu Kristo takĩbebelo. Twambararia Jesu Kristo. Twambararia rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twambararia rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twambararia rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu njoo. Yesu mwana wa Mungu tuhudumie. Yesu mwana wa Mungu tuhudumie. Yesu mwana wa Mungu ashiria mapenzi yako kwetu. Ashiria mapenzi yako kwetu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndatheria rĩera rĩrĩ na rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria rĩera rĩrĩ na rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria rĩera rĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. In Jesus mighty name. Ndatangatha upenyo. I declare a breakthrough. I declare great power. I declare great anointing. I declare favor. The grace of God. The goodness of God. The mercy of God. The mercies of God. Lekeraria riri waku Mũrungu. Lekeraria riri waku Ngai. Lekeraria riri waku
tukogoshe, rekereria riri waku tukuhoe, rekereria riri waku tugukumie, tutingihota tutari nawe. We need you, my God. We need you, Daddy. We need you, our Father. We need you tonight. We need you. Hashiria damu yako na uweza, hashiria nguvu na uweza. I invite the angels of the Lord. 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 Ministry of angels, angelic ministry. Elaine and Lulu now. Take control now. Take control now. Have your way now. Have your way in this ministry. Angel Mika, we welcome you. Angel Mika, we welcome you. Angel Mika, we welcome you. Heaven and the kingdom of angels, descend upon us tonight. Descend upon us tonight. Descend upon us tonight. Descend upon us tonight. I declare power. I declare power. Power to worship. Power to praise God. Power to exalt the name of Jehovah. I declare power upon this altar. I declare power. I declare power. Power upon our mind. Power upon our heart. Power within us. Power in the name of Jesus. Father, it is your power. Father, let the heaven open. Let the heaven open. Let the heaven open. We serve you at an open heaven. We serve you at an open heaven. We serve you at an open heaven. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Morugule ke igoro le higo kere. Wothe ogweteketie. Wothe otete kiugo giaku. Wothe otete watho waku. Leke igoro le higo ke. Nigetha re minister kole individual person to individual person. Let your heaven open. Release your power. Release your salvation. Release your salvation. Release your deliverance. Release your deliverance. Release your deliverance. Release your deliverance. My God. God of mercy. Mercy, mercy. Somebody declare mercy. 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 Mercy, mercy. Toigueretha. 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 Toigueretha gaturome kaodhiku. Toigueretha. Toigueretha gaturome kaodhiku. Toigueretha mwathani. Toigueretha. Mercy, mercy, mercy. Mercy, we call for mercy. We call for thy mercy. We call for thy mercy. We call for thy mercy. Oh, Riabashataraba. We call for your mercy. We call for your mercy. Jehovah, we call for your mercy. Thy mercy, Jehovah. Dashiakuito metoko kumie. Dashiakuito metoko gashe. Dashiakuito me otoigue. Dashiakuito me otodikererie. Thy mercy, thy mercy. Dashiakuito me otoarerie. Dashiakuito me otoarerie daddy. Dashiakuito me otoarerie papa wito. Dashiakuito me otoarerie mokori. Dashiakune shioto akaera. We cry for thy mercy. We cry for thy mercy. Watu nie dashiakuo tuohere. Watu nie dashiakuo tohodhere. Watu nie dashiakuo toikorokerie maguta maku. Watu nie dashiakuo totogorie na roho waku. Watu nie dashiakuo rekereria raikaku gai. Let your angels minister now. Let your angels minister now. We need you, Jehovah. Open our eyes. Open our eyes. Lead us and guide us. Strengthen our feeble knee. Strengthen our drooped hand. In the name of Jesus Christ. Goloirie shina mete shiara hore. Maru maria magete hinya mekere hinya. Moko maria marigoete Ngai wa iguru. Mahekere hinya hedege. Leto inere Jesu Kristo. We thank you. We honor you. We thank you. We honor you. As we declare, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Elohim. And thank you, Ebenezer. Thank you, Mekadikem God. Thank you, Jehovah Shammah. Thank you, Adonai. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Shalom. Thank you, King of Glory. Thank you, our refuge. Thank you, Horn of Salvation. Thank you, Master of Life. Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Thank you, thank you. We say thank you. Thank you, God of creation. Thank you, Jesus. Hallelujah. We worship you, Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, our Father. We say thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lord, we worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, God.
Jesu Kristo wewe raine, Jesu Kristo uri raine, muruthi wa Juda uri raine, muruthi wa Juda we nduhotagwo, uri murui bara munene, uri muigua tha. Jesu Kristo mwana wa Ngai wetikirire gukua mutharabaini ni tondu wa ithui, nikio turi haha utuku wa umuthi, tondu ni tutamburite wira uria warutirie Kalivari. Ni tui waihuritwo ni tha na wendo muingi, tha ciaku ni cia mindi na mindi, nikio turi haha utuku wa umuthi tugitangatha we muhonokia witu we muoyo. Ona riu no uikarire giti kia unene uri o guoko-ini kwa urio ugitwaririria ugitutetera, ni tondu ni utui na mahuthu maitu, ni utui nyota uria twi naguo wa gukunyotera, ni utui ni tubatairio niwe. Jesu mwega twaguthaitha twagukaira utuku wa umuthi, twitikirie tu tuthie na mbere na gutangathira. Ni tukwenda ma, ni tukwendete, ni tutamburite Jesu Kristo ati we ni guka wokire we Ngai ugituika incarnated ta mundu nigetha uhonokie kirindi. Ithuĩ na ithuĩ kirindi kiria wokire kuhonokia, ona tuihuririrwo ni mohuthu maitu, tukite ha tugitangatha we muoyo na we hinya, tutamburite hinya na hoti waku. Jesu Kristo we muoyo, Jesu Kristo hinya waku ni munene gatagati-ini ka rogi othe, gatagati-ini ka wacawi othe, gatagati-ini ka mena Kristo othe. Jesu Kristo we muoyo, we murui bara witu munene, we mutuhotaniri, na wina mubango mwega iguru ritu, na niwe uroka gukinyaniria mathugunde maria mathugundirwo uthamaki-ini wa iguru, nigetha urekererio huke utuhotanire bara. My God and my Father, we bless your name tonight. We exalt your name tonight. We glorify your name tonight. Twaguthathaiya, twaguthathaiya, twagutugeria, tugikwira gutire Ngai ungi uhana tawe, ukawike undu mweru thiini witu. Tukirikanira nawe utuku wa umuthi, tuhe kiriko kieru gia utuku wa umuthi, tuhariririe na iriko irio kwenda uririkanira na ithui kiumia giki giothe. Murungu, ngoro citu ciikure we, ngoro yakwa nie ngombo yaku David Mwai, ngoro ya eroreri na thikiriria, ngoro ya aria turaminista na utuku wa umuthi, ngoro cia arumiriria kigongona giki ndiciambararitie ciothe kuri we Ngai, tukiuga ni twetereire Murungu warie na ithuĩ Jehova, urikanire kiriko kieru na ithuĩ. Ni twitikirite we Ngai witu, tondu wokire gutuika Ngai witu. Ni twitikirite turi andu aku, tondu watutuire andu aku. Ni gutwamurwo twamurite ugatuthondeka na njira ya mwanya Ngai witu. Itikira riu utuku wa umuthi, yukia maroho maya ututhagathage Ngai witu, no twaririe na mugambo uria tukunyita. Wewe Ngai, wewe Ngai, twaguthathaiya, twakugoca, twagukumia, twagutugeria, twakuinamirira, twakwihoka, twagukaira, twakuririra, twagwita Ngai witu, twagwita Baba witu, twagwita hinya witu, twagwita uteithio witu. Tutire twerwira mbara ona imwe tukahotana, no irio rwaga Ngai witu ni uhotanaga. Ona riu Jehova Ngai, ngoro citu, meciria maitu, mithiira itu, mikire itu, twaguthaitha tu ikira thiini witu na hinya waku munene. Tukumuthe na muthobi waku, tukumuthe na muthobi waku, tuthondeke Ngai witu, gutwitikirie Jehova, tukugoce, tukwambararie, tugutie, tuguthathaiye
Ngai witũ mwene riri tũthondeke Jehova tũharĩrie na irĩko njerũ iria ũkwenda tũrĩkanĩre. Ithe ndwarĩkanagĩra na anabii a tene, ithe ndwarĩkanagĩra na ngombo ciaku cia tene, ithe ndwarĩkanĩire na maithe maitũ, ithe ndwarĩkanĩire na Ibrahimu, ithe ndwarĩkanĩire na Jakubu, ithe ndwarĩkanĩire na Isaka. Twĩ haha tũnyihĩte, twĩ haha tũkĩenforce irĩko icio Ngai witũ cierũhie ngoro-inĩ ici, cierũhie ngoro-inĩ citũ. Ugĩte nĩ kwandĩka ũkwandĩka ta kĩhengere ũrĩa wandĩkire kĩhengere-inĩ Maathani, nĩguo kwandĩka ngoro-inĩ citũ irĩkanĩro citũ Ngai irurumũkage thĩinĩ witũ, irurumũkage thĩinĩ witũ, citwĩrage kuga ca, citwĩrage kuga ca kũrĩ maũndũ marĩa ũtendete, cigatwĩtĩkĩria kuga ĩ kũrĩ watho waku Ngai witũ. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie twĩ mbere yaku Mũrungu, tũiguĩrwo tha nĩwe tu, tũiguĩrwo tha nĩwe Ngai, tũiyũkio nĩwe Ngai, tũtongorio nĩwe Ngai. Ũtwendete ũgatwenda, ũgatwenda ũgatwenda rĩngĩ, nĩkĩo tũigĩte muoyo, nĩkĩo tũhete hinya ona ũtukũ wa ũmũthĩ, ũgatũma tũrwo nĩ toro, ũgatwĩkĩra hinya, ũgatũcukuma Ngai, na ũgatũhe kanya ga gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩaku, ga gũkorwo harĩa haku hatheru, ga gũkorwo hahetanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ũndũ ũcio tũtingĩwoya tũhũ. Mũrungu tũiguĩre tha, Mũrungu tũiguĩre tha tu, tũhote kũigua mũgambo waku. Mũrungu tũiguĩre tha tu, tũgarũrũke tũcenjie, tũikare ũrĩa wendete. Ũndũ ũyũ ndũnaũrehe tũhũ, tũteithie gũtaũkwo Ngai, tũteithie gũtaũkwo, tũhe roho wa gũkũũrana mahinda na mathaa, tũhe roho wa gũkũũrana, tũhe roho wa gũtaũkwo, tũcuce ngoro ici Ngai, tũcuce Mwathani, tũhe ngoro hehenjeku, tũteithie gũtaũkwo, twarĩrie na roho waku, arahũra thamiri ici. My God, my Father, my God, my Father, we meditate on your law, we meditate on you, we listen to your voice. Ndungata yaku Isaia ona Daudi Jehova marakwĩrire Mũrungu thondeka, marakwĩrire Mũrungu thondeka, marakwĩrire Mũrungu honia, marakwĩrire Mũrungu honia, atĩ thondeka nĩ kwagĩra, honia nĩ kũhona, humba nguo ĩngĩ, njaũra nguo ya magigi. My God, my Father, nĩwe ũrathanire ngombo yaku Joshua aũrwo nguo ya magigi. Ona ithuĩ tũrĩ haha, magigi nĩ maingĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ, kuma o ihumo citũ. Nĩ ũraririe na ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ atĩ Mwathani nĩ ũraguũria kuma ũnini witũ nginya harĩa tũkinyĩte, kũrĩa motungata maitũ moheirwo, kũrĩa irathimo citũ cioheirwo, kũrĩa ũtungata witũ woheirwo. Ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova tugĩte nĩ tũkwenda kũguũrĩrio nĩwe, nĩ tũkwenda kwĩmenya kũrĩa tũtereire njĩra, kũrĩa tũtereire makinya, kũrĩa twaneka ũrĩa twendete, maruga-inĩ marĩa twanakorwo matarĩ ma gũkũgocithia, irĩkanĩro iria twanakorwo thĩinĩ wacio citarĩ cia gũkũgocithia. Ũtukũ wa ũmũthĩ reke cituĩke cia gũthario nĩwe, reke ithambio nĩ thakame ya Gatũrũme, nacio ngoro icio cierũhie. Tũkwende tu Ngai, tũkwende na wendo ũrĩa wa ma, tũkwende ũrĩa twendete, ũrĩa twendete Jesu, tũkwende tu, tũteithie, tũkwende, twĩguũrĩrie Ngai witũ. Nĩ ndagũthaitha tu, ndagũthaitha ta mwana waku, ndagũthaitha ta ngombo yaku, ndagũthaitha ta mũruti wĩra hamwe na Jesu Kristo. Nĩ niĩ ngombo yaku David Mwai, nĩ niĩ ũkwambia na niĩ Ngai, nĩ niĩ ũkwambia na niĩ kũhehenja, nĩ niĩ ũkwambia na niĩ gũthondeka, nĩ niĩ ũkwambia na niĩ kũguũrĩria, nĩ niĩ ũkwambia na niĩ kũhatũra, nĩ niĩ ũkwambia na niĩ Ngai witũ. Ũtwĩke wega Mũrungu na kĩgongona gĩaku na ndungata ciaku, ũtũturanĩre ũtũtue kĩndũ kĩmwe, ũtwarĩrie ũrĩa ũkwenda, ũtwarĩrie ũrĩa ũbangĩte Ngai witũ. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtũtura, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtũthondeka, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtũcokereria, na nĩ twĩtĩkĩrĩte Baba, nĩ twĩtĩkĩrĩte kũigua mũgambo waku, nĩ twĩtĩkĩrĩte kũhehenjwo nĩwe, nĩ twĩtĩkĩrĩte gũcokererio nĩwe, nĩ twĩtĩkĩrĩte gũtwarana nawe rungu rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Nĩ ndagũkaĩra, ndagũthaitha. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Tuge nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ
nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa wiki ĩngĩ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Thank you Jesus. Somebody say thank you Jesus. Thank you King of glory. Hallelujah. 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 Thank you Jesus. Thank you. Ore moyo Ngai. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ici Ngai watũhe mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya mwerũ wa Tuesday, nĩgetha tũthathaie rĩtwa rĩaku na tũgoce rĩtwa rĩaku. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũtungata ũrĩa watungatwo nĩ ndungata ciaku, kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũkũrũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mworia na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe tũhe kanya kangĩ ga gũtonya thĩinĩ wa covenant prayers twĩ thikũ itũ ya kanana. Ndagũcokeria ngatho nĩ mathaithana mathaithanĩtwo na nĩ mahoya mahoyetwo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na Pastor Lucy. Ngai witũ rogoco na wambarario. Ndamarathimithia guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku, na tondũ nĩ watũhe kanya kangĩ ga kũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona. Ndahoya tondũ matu-inĩ, kũu matu-inĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩkĩo gĩthuthuragia mũndũ. Waganu wothe wĩ thĩinĩ wakwa kana ndĩrecukĩrwo nĩ kĩgongona niĩ Rachel Wangari. Waganu wothe ndungata na ngombe ya wĩra waku John Gĩthiri recukĩrwo nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, tũtherie no twamũre, tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩrĩa rĩambĩrĩirio nĩ ndungata ciaku. Ndahoya ũtugi waku na tha ciaku. Ndarathimithia kanitha wa Theophilus online members, Theophilus television members, Theophilus church members, Theophilus church servant. Ngai witũ no maririkane. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene, na ithuothe tũkoiga amen and amen
and amen. Kei tuikare thĩ nigetha twamũkĩre kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Ũtiririkane gũtiga wahoria microphone yaku. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ mũikaraga kũraihu mũno, mo magaikara na gũkũ, mo magaikara na gũkũ, tigai gũikaraga kũraihu mũno. Shiro na Nyambura kaihahe Pastor Lucy, ona inyu angĩ no mũke hahe Pastor Lucy. Nĩ mũrire mũno na kũu njatha, tiga kwĩikarithia hau tondũ njũĩ ũrenda gũkoma. Ũka harĩa ndĩrakwenda hakuhĩ na Pastor Lucy, nĩgetha wakoma ũkũnyua. Ikara haha he Pastor Lucy mbere, harĩa hakuhĩ na Pastor Lucy. Pastor Lucy akoma rĩ, no rũkunyu. Mwathani amũrathime nĩ ũtungatĩra ũcio ũngĩrathimwo nĩ Ngai. Mwĩre Ngai agwĩke wega nĩ ũtungata. Ũtungata ũcio mwatungata Ngai amũrathime. Gũtirĩ gũtungata na kĩũtungata. Maandĩko maroiga ũrĩa ũingĩrire rũci-inĩ Bishop, na ũrĩa ũingĩrire thaa cigana? Irĩhi nĩ kĩ? Mũcara no kĩ? No ciringi. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo Ngai nĩ mwega, Ngai amũrathime. Kanitha wa online, Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũrũĩrĩre, amũhithe na amuonekanĩre. Tũgatĩĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake na wĩhokeku wake. Ngai arogocwo Bishop na Ngai agwĩke wega nawe tondũ wa gũka kanitha-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩambarario. Arutwo mũini ũmwe wa rwĩmbo raini auga atĩ, arutwo moririe Mwathani, ithuĩ twatigire andũ aitũ na arata aitũ, tũkarĩhwo kĩ? Arutwo moririe Mwathani, ithuĩ twatigire na indo citũ, tũkarĩhwo kĩ? Mwathani ameririe atĩa? Nĩ muoyo maita igana, maita igana anatuongererwo thũmbĩ. Nĩ muoyo maita igana, ĩrĩa ĩtabuthaga. Ngwendaga tũrore kiugo kĩa Ngai twĩ thĩinĩ wa mahoya, na mahoya maitũ twĩ thikũ itũ ya kanana, na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩnjũĩ mekwandĩkĩte thikũ 10 nĩ tondũ wa thikũ icio, no nĩ mani atĩ tũtinonekana, tũtinoka harĩa tũigĩte karĩko, na tũtikwenda kũiga karĩko ka maheni. Koguo onokorwo ithuĩ thaa thita nĩguo ndĩra Bishop Iro na kaba tũngĩrokaga mahoya Pastor Lucy, tondũ tũrekoraga thaa thita cia tũkora hau thaa 7 teira tũrakoma thaa cigana gathaa kwĩ thaa 10 cia rũcinĩ. Koguo na tũgakĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ harĩ o marĩa maratũmaga tũkome thaa icio. Ũmũthĩ arĩ mũthenya witũ wa kanana kanitha wa online. Nĩ ndamũgeithia kanitha wa Theophilus Television, nĩ ndamũgeithia arĩa othe maratwĩrorera mũciĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũrũĩrĩre, amũhithe na amwarĩrĩrie. Na mũthenya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kanana, tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya kana thĩinĩ wa karĩko kana kĩrĩko gitũ na Ngai. Nĩ mũthenya witũ wa kanana, twatiganire mũthenya wa mũgwanja, na no ngene mũno ingĩona andũ mangĩndirikania nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa twanyitanĩra nake mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũngĩndirikania njĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa mbere twethomire ũũ, mũthenya wa kerĩ twathomire ũũ. Koguo no nyende ĩno nayo nĩ iregire gũthiĩ kũhorahora. Ngai atũteithie na atũririkane na atwĩke wega. Na nĩ ndona nĩ nderwo nĩ Julieta Mwangi nĩ atwĩra mũthenya ũmũthĩ mũthenya wa kanana. No mũndirikanie kuma day 1 twĩrutĩte atĩa, kana tũkoretwo maũndũ marĩa mothe tũtonyete thĩinĩ wa covenant yamo, nĩgetha ũndirikanie, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa number 8. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo
na kwambarario na gwitigirwo na kunenehio ni tondu ni Ngai ni gutura ari Ngai. Ngakena ni tondu rucini rwa mutheri thaa 7 itigaritie ndagika 12 ni honokete. Njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri, na makiria maugu ni honokete na Kristo wa Ngai ni muriithi na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ngenete ni kugitirwo ni Ngai, ngakena ni kurithio ni Ngai, na ngakena ni kumenyererwo ni Ngai. Kuma itigana ya muthenya wa ira Sunday, kurari Sunday ira iyo no miru turia tukanire mithenya ni iyo niguo kwari muthenya wa Sunday. Ngai amurathime aria othe mokire thiini wa worship experience iria twambagiriria muthenya ucio wa Sunday ya 15th. Ngai witu aromwika maundu mega. Ni njetereire munjire hatukwirwo ni kanitha wa online, tondu kanitha wa Theophilus aratumana Theophilus Jathaini ni marugamire ithenya-ini ria mathaithana na kugoca Ngai na kwambararia ritwa ria Ngai. Koguo naguo kanitha wa online na kanitha wa TV-ini nao maturirikanie maria twiriga kwiruta. Koguo ndirero ni Miriam Nyokabi araiga day 1 twirutire uhoro wa Thanksgiving. Haya, God's Child kirohoro cio hinya auga day 1 twathomire thiini wa Thaburi 100 na akatwira wega tukiuga tutonyere gate-ini kana itonyero-ini ria nyumba ya Jehova na igongona ria ngatho ria ugoci na ria guthathaiya. Ni ngatho muno makiria. Benedita Ndegwa agatwira na mutirajira ni hatwathomire muthenya wa keri, twathomire uhoro wa stronghold. Ni wega mundirikanie nima ni twagithomire uhoro wa stronghold. Ni wega ugakorwo kinjira ti tugithoma handu hana tono nginya ni twathomire maandiko. Koguo twi thiini wa number 2 Kezia Karanja akoiga thiini wa day 2 kuhera mehia Isaia 59. Thank you. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Koguo day 2 and day 3 ni twanyitithanirie uhoro wa day 3 and day 4, tondu ni day 2 niguo twatonyere ihinda-ini riri ria kuhera mehia na mawagano maitu. Na twira thiini wa Isaia 59 na ngagicokia ngatho muno makiria. George Keria kauga day 2 stronghold thiini wa Isaia 59. Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa gutwira. Ankinyanjui Ngai akurathime gatwira the first day twerutire thiini wa Thaburi 100 uhoro wa Thanksgiving. The second day and third day, breaking our sinful stronghold. Day 3, on the third day, being a gatekeeper, praying for Israel. Thank you. Ngai akurathime. Ni mudiri twagatwira day 1 yari thiini wa Psalm 100 from verse 1 to verses 5. Na katwira wega we learned about Thanksgiving. Aya na agacoka gatwira spiritual land breaking, entering his gates with thanksgiving. Day 2 repentance, about stronghold in Isaiah 59 from verse 1 to 4. Ni ngatho muno makiria. Day thari mundu uri gutwira about day 4 ni ndona Mary Masharia koguo twathomire thiini wa Isaiah 62 kuma verse 1 uhoro wa gatekeepers. Ngai akurathime na gwike maundu mega ni to ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega. Iyo ni date 4. Ni ndiretha mundu uri gutwira about date 5. Ndirona mundu twirite uhoro wa date 5 no ni ndona ungini atwira haha mundu gwitu no yo ni Milka Gitao. Ngai akurathime. Nyatwira uhoro wa day 6 Genesis chapter 1 from verse 23 to verse 34, arafu about worshiping God in truth and in spirit. Iyo ni twathomire thiini wa Johana. Ngai witu akurathime na gwike maundu mega ni ngatho muno makiria. Ni ndona Virginia Wanjiku day 7 akaiga ni twerutire about resting. Thank you. Ngai akurathime na Ngai witu
agwike maundu mega. Nĩ twagicokia ngatho mũno makĩria. Day 5 John Mugo akaiga day 5 Jeremiah 31:31 no kauga new covenant, I will be their God and they will be my people. Tukiiga kariko ati wona twarumirira uge wa Ngai, twathikira Ngai na twaigua Ngai arikoragwo Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai mwĩhokeku. Koguo twarĩkĩrĩirie gũthĩiniĩ wa mũthenya wa Friday ũhoro wa day on the 7th day na tũkĩruta about atĩ ithuĩ nĩguo kiugo gĩa twarĩria. Kiugo gĩkwarĩria na nĩ gĩkĩnjarĩria, na kiugo kĩa na kwarĩrio menyage ũrarĩrio nĩ Ngai hena gĩtũmi, na niĩ ndĩrarĩrio nĩ Ngai hena gĩtũmi. Ndona angĩ nĩ maranjĩra Jeremiah 31 nĩguo twĩrutire mũthenya wa gatano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thutha wa gũtonya thĩinĩ wa kĩhurũko on the 7th day, nĩ ngwendaga tũtonye thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru. Ngwendaga tũtonye thĩinĩ wa Jeremiah, not Jeremiah but in the book of Genesis. Thĩinĩ wa Genesis niho tũratonya, twĩ thĩinĩ wa Genesis tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, na ngwendaga kwaria mũthenya wa kanana tũgĩe na kĩndũ kĩmwe o kĩmwe tũkĩrĩa Ngai arenda kũgimara wa kĩroho. Tuige karĩko tondũ mũndũ mũgima nĩ igaga karĩko, no gima ti mĩaka. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mĩaka 80, kũrĩ mũndũ wĩna mĩaka 30, kũrĩ mũndũ wĩna mĩaka 40 na nĩ akĩrĩtwo nĩ kana ka mĩaka 10. Ũgima wa kĩroho. Tuige karĩko na Ngai kũgimara kĩroho. Nĩkĩo tũinaga rwĩmbo tukaiga kũra kũrai ariũ a baba ta mwĩmaiga me muoyo makoweko wa akĩro mũcamio tugi wa Jesu na mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa akĩro mũcamio tugi wa Ngai na mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa akĩro mũcamio tugi wa Jesu. Jesu ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono ganĩra. Hallelujah. Na mũtuĩke ta tũkenge yarĩa akĩro mũcamio tugi wa Jesu na mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa akĩro mũcamio tugi wa inyuĩ kũra kũrai aria baba ta mwĩmahiga me muoyo mwako wa akĩro mũcamio tugi wa inyuĩ kũra kũrai aria baba ta mwĩmahiga me muoyo mwako wa akĩro mũcamio tugi wa Jesu na mũtuĩke ta mũnyue iria rĩa akĩro mũcamio tugi wa Jesu na nyuna na akĩro mũnyue kĩro
Usamio tugiwa. Amen. Ngai toro tuteithia. Bishop na dimenyani kikigire giudute rwimbo ru. Sawa. Oguo ndiroinaga nginya hau no ho njui haria ndaigua mami witũ akihaina kiugo kia Ngai mũtũra muoyo turarĩrĩria about kũgimara gwa kĩroho. Na nikĩo ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega to kĩaria na mũndũ mũgima. Ũgima wa kĩroho ti wa mwĩrĩ. Mũthenya wa kanana wandĩke thĩinĩ wa notebook yaku tũingĩre thĩinĩ wa ũgima wa kĩroho. Kũgimara kĩroho nĩkuo Ngai arenda. Mũndũ mũgima atuaga matua. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Pastor Lucy wathakaga karongo. Rĩu no ũthake. Ithe ona ithe ndwĩroragĩra tũcucu twaku tũgĩthaka. Nĩ kũrĩ nĩkĩ nĩ twagimarire kĩmwĩrĩ. Yani ũkona kwĩ tũmĩtugo ndekaga na rĩu ndingĩka. Ngai arenda njamba icio cigimarĩte kĩroho. Ndiposa tuweze kuweka nadhiri na Ngai witũ. Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtheru. Kũiga mwĩhĩtwo kĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkanariganĩrwo nĩ mweri wa ũmũthĩ. Nĩ mweri cigana? 17. Atĩ nĩ ndaiga karĩko na Ngai wakwa. Nĩ ngũgimara kĩroho. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra. Maandĩko Bishop endete kũngwĩtĩra kaingĩ. Atĩ maandĩko matwĩra tũtikahane kĩ? Nĩkĩo kĩragwo gĩtahĩkaga gacoka gwĩcokera matahĩko makĩo. Tondũ ithe ti ngui nĩ ngũrwe. Tondũ ti ng'ima ndĩgimarĩte. Koguo maandĩko maraiga thĩinĩ wa Genesis chapter 28. Genesis chapter 28. Not 28, I'm very sorry, 21, sorry. Darigana na spirit ya confusion. Genesis chapter 21. Kuma haria verse 1. Genesis 28. Kuma verse 1. Dauga 21. Nikikari kikide atidagi gwetera 28. Ngai toroke ndeithia 21. Genesis kushuno gutwadikina Genesis 21 kuma verse 1. Iraiga nake Jehova aking'ethera Sara o ta ũrĩa oigĩte. Ningĩ Jehova agĩgĩka Sara o ta ũguo arĩtie. Nake Sara akĩgĩa ihu agĩciarĩra Ibrahimu kahĩĩ. O ihinda ĩyo akorirwo mũthuri mũkũrũ. Ona ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩakinya rĩrĩa Ngai amwĩrĩte. Mwathani arotũrathima. Ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩrĩa Ngai okĩte atĩa? Amwĩrĩte. Verse 3. Nako kahĩĩ kau aciarĩirwo o kau Sara mũciarĩire Ibrahimu agĩgatua Isaka ama Isaac. Nake Ibrahimu akĩruithia kahĩĩ kau gake getagwo Isaka kanina mĩthenya 8 o ta ũrĩa Ngai amwathĩte. Na hĩndĩ ĩyo aciarirwo kahĩĩ kau gake Isaka Ibrahimu arĩ wa mĩaka 100. Nake Sara akiuga atĩrĩ, nĩ Ngai ũtũmĩte theke, onake mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩiguaga ũhoro ũcio nĩ arĩthekaga hamwe naniĩ. Ningĩ Ngai akĩũria atĩrĩ, nũ ũngĩakĩrire Ibrahimu atĩ Sara no akongithia ciana, amũrĩ ndĩmũciarĩire kahĩĩ mũkũrũ. Ngai ndaneana kiugo gĩkĩ gĩaku na kũrĩ we, kĩrĩa kĩrĩ hinya na kĩrĩa kĩrĩ ũhoti. Ndagĩtherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, ndahoya ũrathime kiugo gĩkĩ, gĩkũrie no gĩke maũndũ manene. Ihũrĩrĩria kanua gakwa ndikarie ta mũndũ ũtarĩ na wĩcirio.
nĩ njathamĩtie kanua gakwa gekĩre ciugo ciaku, ũhoro waku wĩkĩre kanua-inĩ gakwa, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩranjĩra. Nĩ ũhoro ũyũ waku ũwĩkĩraga kanua-inĩ ka ngenge na ngenge. Ĩkĩra ũhoro waku kanua-inĩ gakwa, ndũkareke njarie na mwĩrĩ na thakame. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya kũrĩithio nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Rathima kanitha waku rĩothe twĩna rũciinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kũgimara. Ngai makĩigana na mũndũ wĩtwo Abraham karĩko, na akĩrwo Abraham mwana wothe wa kahĩani na mĩaka thikũ 8, thikũ 7, tondũ ya 8 nĩguo akĩgimaragio, agatwarwo agathiĩ akagimario. Kũu kwarĩ ũkũgimario kĩmwĩrĩ, na tũgagũtigana na guoguo tũtonye thĩinĩ wa iria citwĩgiĩ cia kĩroho. Ũgima wa kĩroho. Na ũgima wa kĩroho ndwaganagwo na ũgima wa kĩmwĩrĩ. Ciothe ni itwaranaga, kwa sababu yale matatizo yanayopitiwa wakati mtu yuatahiri ndio yanayopitiwa wakati mtu rĩrĩa arakũra kĩroho. Na nĩkĩo Ngai erire Abraham, Ngai nĩamenyire ndangĩigire mwĩhĩtwo na Ishmael, ndangĩigire mwĩhĩtwo na andũ arĩa aingĩ marĩ kũu. Akĩrora Ibrahimu nĩgetha maranĩrie nake, nĩendaga mũndũ mũgima. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrũgama haha na microphone ĩno na ndũigue thĩna nginya akĩaria, tondũ nĩ mũndũ mũgima. Rũrũmbo rũmwe tũinaga tũkoiga atĩ ndokire gwaku kĩnyonia ĩrĩa ĩrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikae kũhutia kaũru, tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Ndakora ciana nĩguogaga ndakinya gwaku, ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira. Ndakora ciana ndatuĩkirio mwana, ndakora niĩ nĩ rĩu ndĩrũĩ Pastor Lucy we ndũkamake. Bishop nĩkĩ kĩragũthekia? Ngai witũ rũtũteithia. Ngwendaga hau Pastor Lucy ndakũhĩngĩca we ndũkamake. Tũtenyeraga ũguo nĩ gũciarĩrwo kũrĩa Rift Valley tũrĩ andũ ihenya. Koguo rĩ, ngwenda kuga hau atĩ ũgima. Ũmũthĩ no ũkore ciana igĩthaka harĩa nja, na nĩ kũrĩ ithako ũtangĩthaka na ciana. Ũmũthĩ no ũkore Kĩriũ, no ũkore Njatha, no ũkore Kamau. Aya nĩ anake. Nĩ kũrĩ mĩario yao, nĩ kũrĩ mĩhumbĩre ya wanake, nĩ kũrĩ mĩhumbĩre ya airĩtu, nĩ kũrĩ mĩhumbĩre ya atumia, na nĩ kũrĩ mĩhumbĩre ya cũcũ. Nĩ kũrĩ mĩarĩrie. No nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho atarĩ etĩkĩra gũkũra. Na gũkũra gũtiũkaga na rĩrĩ, na gũthomithio kũrĩa twatwaragwo cukuru, gũkũra kũgimara kĩroho gũtiũkaga na kũrĩa twathomithagio cukuru. Atĩ tũkerwo no nginya tũthome mathabu, gĩthũngũ, gĩthwaĩri. Aca. Kũgimara gwa kĩroho nĩ itua rĩa mũndũ. Nĩ mwanyita? Kanitha wa online nĩ mwanyita? Nĩ itua rĩa mũndũ. Kũgimara gwa kĩroho, amu nĩkĩ gĩatũma njuge kũgimara gwa kĩroho nĩ itua rĩa mũndũ. Isaia 44 ĩroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndihĩtĩtie. Thĩinĩ wa Isaia 44
nigetha umenye kugimara gwa kiroho ni itua ria mundu uria urenda guikara. Isaiah chapter 44 ikoragwo i verse ki Bishop witu ndundirikanagie. Maandiko makoiga atiriri, menyerete guthoma yakwa koguo yakwa ndathie hinguritie. Maandiko maraiga Bishop witu nuona verse ki ni 19 kana ni verse ki kidore tareke ekidore neno yakwa. Inyuĩ andũ a kanitha mũtikamake mwaga mũndũ, menyerete yakwa nĩ harĩ na namba nini itangĩhota gũthoma ũguo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia Pastor Lucy nduthi na mbere na rwĩmbo ndakinya gwaku rĩu ndigũkũhĩngĩca. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩ ndona Ngai akũrathime Pastor Lucy. Isaiah 44 verse 24. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Isaiah 44 verse 24. Atĩ nĩ Jehova owe ũrĩa wagũkũrire, ona agĩtũma wĩthũke ũrĩ o kũu nda ya nyũkwa, ekuuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, mũmbi wa indo ciothe, ona mũtambũrũkia matu mairũ ndĩ o nyiki, ona ningĩ nĩ niĩ ndaraganirie thĩ yothe ndĩ o nyiki, nũ ũkoragwo hamwe naniĩ. Nĩ niĩ hotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia, ona ngagũrũkia aragũri, ona ningĩ nĩ niĩ njokagia andũ arĩa ogĩ na thutha, onaguo ũgĩ wao ngaũtua kĩĩgu mũtheri. 26. Nĩ niĩ njikagĩra ũhoro wa andũ, ũhoro nĩ niĩ njikagĩra he microphone tahoretio. Nĩ niĩ njikagĩra ũhoro wa ndungata yakwa hinya, ona ngahingia kĩrĩra kĩa arekio akwa. Naho hau ũhoro wa Jerusalem ngoiga atĩrĩ, itũũra rĩu nĩ rĩgũtũũrwo. Onaho hau ũhoro wa matũũra ma Juda ngoiga atĩrĩ, nĩ megwakwo, onakuo kũndũ gwakuo kũrĩa kwanangĩku nĩ ngacoka gũgwaka. Ngwendaga gũthoma ĩno verse 26. Atĩ nĩ niĩ njikagĩra kĩ? Ũhoro wa ndungata yakwa hinya, ona ngahingia kĩrĩra kĩa arekio akwa. Niwe wĩkĩraga ũhoro wa ndungata ciake kĩ? Hinya, nakĩo kĩrĩra kĩa arekia ake niwe ũkĩhingagia. Ekaga maũndũ maigana? Niwe wĩkĩraga ũhoro wa ndungata ciake hinya, nakĩo kĩrĩra kĩa arekio ake. We Ngai niwe ũraiga, niwe akĩhingagia. Koguo Ngai akarora mũndũ nĩ atua itua. Nĩ ndatua itua, na nĩkĩo tũraingĩra thĩinĩ wa covenant, nĩgetha tũtige itherũ na ũhonokio, tũtige itherũ na kiugo kĩa Ngai. Tondũ mũndũ ũyũ arerwo atĩrĩ, nabii Isaia ananena na anasema, na kumbuka ni Mungu aliyenena kupitia kinywa chake nabii Isaia. Na nĩkĩaraiga atĩ nĩ niĩ njikagĩra ũhoro wa ndungata ciakwa hinya, na ũhoro ũcio warekia kwa nĩ niĩ ndĩũhingagia. Itua warĩkia gũtua
tonjiraga mundu kuhonoka ukigwaga nĩ itua rĩa mundu. Gũtirĩ mundu ũgũaga akĩhĩtia. Andũ magũaga ũhonokio-inĩ makĩagana na nĩ itua. Na gũtirĩ mundu waganaga mwana. Andũ othe memaganaga me 18 years and above. Koguo Bible na kupitia katiba ya Kenya, andũ nĩ makorwo makimenyeka aya nĩ andũ agima. Koguo rĩ, ũhonokio ũyũ wa kũhonoka ũmũthĩ, rũcio kagwa nĩ tũkũgimara kĩroho. Tondũ rĩrĩa watua matua Ngai njĩkĩra hinya, ndigũcoka na thutha. Joseph ti mĩaka, tondũ rĩrĩa aregire mũtumia wa Potifaru arĩ mĩaka 17, koguo na arĩ under age, ndarĩ mũndũ mũgima. Arĩ mwana, korwo arĩ Mũkenya, arĩ o mwana. No rĩrĩa erirwo nĩ mũtumia wa Potifaru endire kwagana nake, akĩmũraca, kaingĩ kawaganu mũnene ũguo, hĩtĩrie Ngai wakwa. Andũ nĩ kwaga gũtua matua na nĩ kwenda kwagana na gũthaka na Ngai. So nikĩo tarĩu ũngĩtua mũthenya wa ũmũthĩ ndikarumana, ũmũthĩ ingĩtua matua ndikarĩria njatha, rĩu nĩ ũhoro wakwa, ndingĩmwarĩria. Ona haha harĩ thimũ ihũragwo na ngatua matua, mũndũ ũcio rĩngĩ kwaya gũkorwo ndararirikana anjarĩirie akĩnuma, na toni atũmire ngoro yakwa iname, ndikwenda tũgacokanĩria nake kana through messages. Kĩrĩa njĩkaga nĩkĩ, mũndũ ũcio ngatua itua ndikaranĩria nake, tondũ ndikwenda gũkamũkwaza, gũkamwĩra ũndũ. Rĩngĩ kwaya gũkorwo nĩ ũrandũmaga bulk messages, ngatũma cirĩ nyingĩ, unfortunately kana fortunately ĩgathi kũrĩ we. Na rĩngĩ kwaya gũkorwo mũndũ ũcio anjĩrĩte he 200 ma kũruga, we ngĩrumwo haha ngĩrora. Rĩu ngĩona ũndũ wa mũndũ ũyũ message ciakwa, tondũ rĩngĩ kwaya gũkorwo thimũ-inĩ yake nĩ wanicĩvĩte, na rĩngĩ kwaya gũkorwo nĩ arandũmĩra message, ndatũma message ciakwa rĩ igathiĩ, ngona nĩ kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo kũ-block mũndũ. Ngatua matua ma kũ-block mũndũ ũcio, ndakani access through WhatsApp, through messages, through Facebook, ngũmo block nginya Facebook, nĩgetha hatikanathi ũndũ ndĩmũtũmĩre message na akoragwo bado na maũru nani, ngahũthĩra njĩra ĩrĩa ya kũhinga mũndũ ũcio, tondũ nĩ maandĩko tũrerwo tũrĩra mũcukani, kana tiguo maandĩko marauga Pastor Lucy, ũrĩrai mũcukani nake nĩ ekũmũrĩra. Koguo ngĩona mũndũ ũyũ nĩ egũkũhĩtithia akũrute wega-inĩ wa Ngai, nĩ wega kũrĩra maũndũ mamwe, kũmorĩra na kweherera maũndũ mamwe, na kweherera andũ ti guoya kana ti ũrimũ, na ti atĩ nĩ kũmenya tũtamenyaga, no nĩ ũkamenya nĩ kweherera ũru wa mũndũ ũrĩa. Na nĩkĩo tũrerwo thĩinĩ wa Ezekiel 12 atĩ itũra rĩrĩ ngĩrora, thamĩra itũra rĩrĩa rĩngĩ, ndĩ harĩa hekũgimara kĩroho. Nĩkĩ gĩatũma andũ makahonoka? Andũ maraiya me kanitha-inĩ, nĩkĩ atĩ ndĩna gĩbeti gĩakwa ngĩhoya Ngai, ndĩraikara ngĩhũgaga, nĩ andũ kwaga kũgimara kĩroho. Nĩkĩ kĩratũma gũkũ kanitha-inĩ ngarora ũguo, kana mũndũ akarora ũguo akona no rĩa kairĩtu karĩa no tharie nako, nĩ kwaga kũgimara kĩroho. Tondũ rĩrĩa ũngĩgimara uge ndikahũra maraya na mwĩrĩ ũyũ wakwa, ũguo nĩguo kũngĩikara, ndigatharie na mwĩrĩ ũyũ wakwa, nĩ itua mũndũ atuaga, nĩ itua mũndũ atuaga. Koguo nĩkĩ gĩtũmaga, kĩratũma kiugo gĩtwĩre Ngai oimaga thutha ũhoro wa ndungata ciake, nĩ matua. Ngai akarora mũndũ ũyũ, na nĩkĩerire Job, nĩ ngenagio nĩ ciugo icio thĩinĩ wa Job 38, wĩhande ta mũndũrũme ngũrie kĩũria nawe ũkĩnjokerie. Erirwo ngũrie ũhoro nawe ũkĩnjokerie. Na ndagĩka mũthia Job agwagũire thĩ, tondũ nĩonaga onake te mũthingu mũno. Koguo rĩ, rekei tũtue matua. Ngũheanaga ũhoro wa Joseph. Ndarĩ na nyina Rachel ndarĩ hakuhĩ, ona ithe Jacob ndarĩ hakuhĩ, ithe gukawe Abraham ndarĩ hakuhĩ. Atĩ nĩ angĩamwĩririe atĩrĩrĩ, ona nĩ baba we angetire Ibrahimu baba, nĩ angĩamwadvaicire karĩ kĩika, na kĩika nyũmba, agĩtua matua. Ngai agĩkĩra matua ma Joseph hinya, akĩmauma thutha akĩmekĩra hinya. Na nĩkĩo atakinyĩrĩkire, ona okorwo mũtumia ũcio nĩ atigirwo na burana, ona ni evidence ũyũ, no ma nĩ atĩ hata wakati walimweka kwenye korokoro, Ngai akĩmwarĩrĩria
na akĩmũririkana. Niki nĩ matua. Rora kĩmũndũ ta Shadrach, Meshach na Abednego walikata kauli. Kwa sababu gani? Ni magimarĩte kĩroho. Makĩra mũthamaki ati mũthamaki onathanĩte mwaki wakanio 7 times. Makĩra mũthamaki Ngai witũ nĩ egũtũhonokia. Onaga gũtũhonokia tũtikũinamĩra mĩhianano. Nĩ igana maheaga Ngai conditions. Ati waga gũkorwo Ngai nĩ waga gũkorwo uhete school fees ya ciana, waga gũkorwo uhete irio. Ngai ũmenye ni ndakũhe mwako. Nĩ kũrĩ andũ matũraga mathiretanigi Ngai. Warega gũkorwo njĩkĩire ũũ no gũtiga nĩ kwaga kũgimara kĩroho. Danieli alikuwa amesimama imara na agĩtua matua makwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, makaga gwĩthahia, agĩtua matua. Ngai agĩkĩra ũhoro wake hinya nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Rora mũndũ ta Musa, gega kege karereirwo nyũmba-inĩ ya Farao, nĩ mũirĩtu wa Farao, agĩgatua gake na nĩwe wamũtuire rĩtwa Musa tondũ oigire nĩ gathaka. So arereirwo nyũmba-inĩ ya Farao, oimire gwa Farao 40 years old. Ni kwari kuiganu ainamĩrĩre Ashera, bali alikata kauli. Na nikiona rĩrĩa oimire Ngai amũconnectire tondũ yarĩ divine connection na mũndũ gwĩtwo Jethro, mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Jethro. Tũrabatarania kĩ? Gũtua matua. Na nikĩorona twana tũtũ twa Isiraeli tũgacoka harĩa twathoma thĩinĩ wa Genesis. Genesis chapter 21. Kiugo kĩa Ngai atwĩra atĩrĩrĩ, ati mũndũ witũ Abraham makĩria na Ngai karĩko. Arĩkana nikĩorona Isiraeli matingĩarĩire na Ngai karĩko. Isiraeli tondũ maandĩko moigaga Daudi akiuga njĩra cia Ngai ciamenyithirio Musa. Isiraeli mamũĩ kũrĩa na kũnyua, matiamũĩ ũndũ ũngĩ. Niki nĩ harĩ maũndũ tangĩguũrĩrio nĩ Ngai hatarĩ kũgimara kĩroho. Ngai akĩrora akĩona ngũgimaria mũndũ ũyũ wakwa tondũ nĩetĩkĩrĩte kũrũgama na matua maromu, na nĩ mũndũ mũgima kĩroho, nĩ ngũmũguũrĩria maũndũ mamwe matoĩkaine. Tarĩu ũngĩũria Isiraeli korwo marĩ ho, rĩngĩ ona mationaga gĩtugĩ kĩu kĩa mwaki, matirĩ ũndũ monaga, matiarĩ kĩndũ mataũkagĩrwo tondũ njĩra ciake ciaguũrĩirwo Musa. Mwathani arotũteithia. Koguo Isiraeli Ngai arĩire karĩko na Abraham, akĩmwĩra Abraham, mwana wothe wa kana ga kahĩĩ anina mĩthenya 7, mũthenya wa 8 akagimarithio. Rĩu ũcio warĩ watho wa kuma kũrĩ Ngai. Na no kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ mekaga ũguo, marũmagĩrĩra ũguo magatwara twana twao. Koguo ngwenda kwaria ũhoro wa mũthenya ũyũ namba 8. Na nĩ harĩa Ngai aikara na Musa na athuri marĩ aingĩ. Kiona andũ aya nĩ mabataraga ũgima wa kĩmwĩrĩ, na tũrarĩrĩria ũgima wa kĩroho ũrĩa ũrabatarania. Sara korwo ihani angĩatwĩrĩirie ũrĩa arĩragĩrwo nĩ Isaac, kana ga thikũ 8 ti mũthako. Sara nĩ akĩigua ũrĩa arĩragĩrwo nĩ kana gaka, gatiakomaga, nĩ karĩraga, nĩ gacayagwo. Na rĩngĩ Sara nĩ onaga ta Ibrahim arendaga kũũraga kana gake, no agakĩra. Koguo nĩ kũrĩ mathĩna na moritũ mageragĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa mũkũũre na ũnyite, ti mũndũ mũhonoku, mũndũ mũkũũre. Mathĩna na moritũ mageragĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa mũkũũre. Nake mũndũ ũyũ mũkũũre ni yule ambaye amekata kauli. Hata liwe gani, hata apitie gani, apande milima, ashuke, avuke kwenye mito mikali sana, wamekata kauli kwaga gũcoka na thutha. Koguo thĩinĩ wa mũthenya wa 8 rĩ thaa 7:22 nĩ harabatarania gũtua matua. Nĩma nĩ twetereire revival thĩinĩ wa thĩ yothe.
lakini haitakuja vile tunavyowaza na kuwazua. Tododomwe matiri maratua matua. Matiri maragimara kiroho. Ugimoria wa tarukuru ni matuko-ini maitu turure tuone Joshua bara-ini. Joshua bara-ini ugimoshi wa kiroho wa Haruni na Huri mahurutireko makiona mundu utoko maikariria giti makigia no taugu wa kumenya moko ma Musa mathie thi Israeli makahoto ni Afilisti. Na riria moko ma Musa mabarario Israeli rikahota. Magire kama matiari nogima wa kiroho matingiakuranire twethe kahiga aikarire nyita guoko guku Huri nawe Haruni ni kunyita guku ni tumwambararie. Ni magia mwambararirie hani tondu na no manogaga manoge ni kurugama marekie thi, lakini kwari no gima wa kiroho. Niki andu acio matiatiganirie wirore na nikiona Yesu Kristo ari wakati alipa akarudi mbinguni. Arutwo ciake thutha wa Mary place giti kia Judas na Matias mahiga 12 hawakurudi nyuma, matiacokire na thutha. Tondu nducio hari maundu marikitie kuona na ni gukiri ikiro marikitie gukira makagimara kiroho. Na nikio ngwirie kugimara kiroho ni itua. Tondu kugwa kumagerio-ini ni kwiyendera. Kuiya ni umenyaga thimu ino ti yaku. Na ingirora thimu uguo kana kindu ndore gutigia kwa ngenda gukiya kindu kia mbere kiria kinjukagira ni Ngai. Thamiri ya mbere ikoragwo iri ya Ngai. Ungiona kindu uguo wende gukiya ni wiragwo tiga na ndugeke uguo. Shaitani agoka na voices cina hinya muno iya ugugithie kuhera kanitha. Jugari mudathire kanitha umwe na mutungatiri ucio ni akuire. Na ngiona ni maturagia maru muno makihoya. Nini nyendete kuria kirira. Ngiuria mutungatiri ucio kanitha wathira. Niki giutumaga mugaturia maru mugokira mukahoya maita 7. Niguo njirire tukoragwo tukihera. Tondu obvious andu aya ni mehitie. Ngimwira ati ndona twagutuika mutugo wa andu aya gukoragwo mahera magana magoka magana ndona ta mekumenyera kwaganaga muno kigokona-ini. Ona tutiathire ndagika 2 atanjirite kaundu anjirire na ngira mutungatiri murata uyu wakwa. So ngoda kuga atiriri uhoro wa ugima wa kiroho ni itua riaku. Ugithie kurumana gitua mutua kuruma kama ule murata wakwa. Kindu kia mbere ngwamba kuheo first warning ikoragwo yumite giti-ini gio thamaki ndukarumane. No gathi na mbere kurumana. No mundu twite matua ugimarite kiroho ni wiguaga ndikwihia. Asha ndigwika uguo. No gatua matua. Mwathani arotuteithia. Ni muranyita. Koguo mugithie kwagana kana tugithie kwagana ni itua ria mundu. No igwa shiro. Ukioha tukuo guthii date. No kauga ati ndukuonwo. Ukaima haha ugathi mukuru kwa Njenga. Utanathi ukioha tukuo Ngai amba gukwira shiro ndugathi waganu-ini. Ukauga kai ndiguthi. Maroho magoka magakwira ugugiuka kuhera. Kana tigo maroho maragia Pastor Lucy. Ugugiuka kuhera maroho maria thiini wa ibuku ria Mathayo. Makura ni uka kuhera ugathie kwagana. No goka. Mundu agitua matua ria makunyua joy no ngikorwo no gima wa kiroho ni kuga ni ndahonokire. Na ni ndakurirwo ndigwitikira. Koguo Ngai ni arabatara tuingire to a new agreement, a new covenant ya kugimara kiroho. Na gutiri kindu kigata kugimara kiroho. Na riria kanitha ugukinya hau ati waumira haria Kirio nduretigira ati Rube ataniona. Rube kanisa cia Rube. Ugathi ninge nani kumenya maguru maya makwa ni makandongoria mwaki-ini guoko-ini kwa motho ndingihena guoko-ini kwa rio. Guoko-ini kwa motho thigwa shaitani kana thie uthamaki-ini wa Ngai.
Koguo gutiri mundu gathie na maguru ma mundu uri ungi. O mundu agathie na maguru make gwa shaitani kana kwa Ngai mutora muoyo. Niwe na gutiri mundu muthenya wa judgment day. Gutiri mundu ugatwarwo handu ati Ngai yewe ati hani kunjigirira. Kila mtu atajionea yale aliyoyatenda. Before Ngai atwire mundu agakorwo yoneire. Koguo maundu maria ugukorwo wikite utari mugima kiroho ni ukamona. Na wale ambao waliokata kauli, kwa sababu hapa ni kukata kauli, sio ati kana ni gutua matua. Gutua matua kuga ati ndi kanitha-ini ndi vita, ona kana ni thie na kukana ko tiga kurora Theophilus ati Theophilus mushirika itwa Theophilus uranyona asha nduhonokeire mundu ekamari ureka ni uhetwo rutha ni maandiko. Ukerwo we uragana muno, thie na mbere na kwagana. We ureka wega, thie na mbere gwika wega. Turi kindu gitagwo free will. Twameneirwo ro uguo. Jesu aturuiriire twamukire wiyathi. Wiyathi wa riri ni ndathura gwika maundu mega kana ndathura gwika maundu moru. Itua riu ni riaku. Kuri urenda guthie. Ithe nduri na gaikia karia gaku kirio. Ithe nduri na kamaguru meri. Gatugutwaraga ihenya kuri guthi urenda guthi. Ndukarorage Theophilus ati no uranyona. Tutiri na muoyo waku, ona tutiri na iherero riaku, niwe ugatwara. Wakati ibuku riu rikagurio marito maria mari ibuku-ini, mathomo maingiro muoyo-ini wa tene na tene. Koguo Ngai ni arenda tugimare kiroho, nigetha kiria kiruma kanua-ini gaitu tugimare. Kiria wikaga guku kanitha-ini, aria wakaga ni iguru rioi, aria wigatite ni iguru rioi. Wakati unaja. Nafurahia kujua kwamba Biblia inaniambia kwamba Yesu Kristo yuaja na ujira wake mkononi, ili amlipe o mundu ariho. Tondu ni wira turaruta na gutiri wira tari mushara. Wira wa waganu ni uri maciaro. Mushara wewera mwega ni uri mushara. Koguo otogu Ibrahimu aerirwo ni Ngai. Ibrahimu mwana wothe wa Ngai akinya thiku 8 ni agimarithio na akakubali kutii, kwa sababu Mungu hakuwa na haja ndari na fatana ati kugimara kimwiri. Ngai arenda akura mundu yu no ajathikire. Kiu no kio Ngai arenda fatana kio, na niho Ibrahimu atwire matu. Koguo agigatwara ni amenyaga ni Ngai ndirathikira, na ni amenyaga ni nduite matu. Tondu kuri andu mamuraga itiga gugatwara, itiga gwika, gutiagaga andu akwira mundu maundu ta macio. Koguo Ngai witu atuteithie, ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru. Ona God's child ni aratwira uhiuhe kana uhore o uguo tu, ni itua riaku. Na nikio ndaguthomera Isaia 44 haria verse 26 yatwira Ngai umaga thutha matua ma ndungata ciake. Uguo agacoka gekira hinya uhoro wa reki yake. Uhoro ucio ugutua matua makwika kiria Ngai ekaga ni ambaga gukugiria. Tiga wika uguo, tiga guthina njira iyo, tiga kwagana uguo. Koguo Ngai witu ni atuteithia, ni tondu ni mwega, nigetha tugimare na kugimara kiroho. Nikio inamia uguo ngingo wandora Kamau ni gwiciria maundu maria wikite ni rigo to uka kuhonoka tha ici warora wona he handu ngwite no nginya uhonoke umuthi. Koguo Ngai atuteithie, ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene na Ngai mwihokeku. Koguo wingikorwo kiria wonaga guguthukia, wonaga ukuharagania, ni urabatara ugima wa kiroho, nigetha wona muiritu ukamutirira. Ni uraigua Apostle Ruben au uguo tondu ihithite na Peter, ni urathikiriria. Ti kuona muiritu atu nona muiritu go kanitha-ini ukamenya ugutigirira one nyambura gutigirira ni agwa ndamuruta kanitha-ini. Kuu ni kwaga kugimara kiroho. Ungituika mugima kiroho Rube ni gutiririra, ni gutirira mundu ucio ugakena ati ni ngakena. Taru ni ngenaga muno twina kirio, ona ndikaraga thiku 2 kirio itakugwetete.
ona John agikorwo na hindi ya John arari cukuru ndireta gokirio ndeigwa nda miss John muno tondu nyinyo naga maigana ya John wako na ni mahana-ine na kila kitu ndimuoyage mwana wako na niri mwojuka ngakwira ati koma muci uraindukia kikoma thiu kome gitanda-ini kia John niki ningenaga nikirio ngaririkana na mana moka gukuna gicati na ndari na kanyatha koguo ni ndimuige kana kuma haria kanini na thaa ici niwe uranjoya kamera koguo thaa ici ndimui ekana kau na thaa ici ni mwanake na nĩ njetereire ndĩmumagarie Pastorng'ang'a kana tiguo na kĩondo agĩthi gũtuĩka mũthuri kana ndirathi gũkũgũranĩra ni ithe tiguo na andũ acio nĩ mauga amen mũno na hinya nĩ njetereire ithe tũtithimire thuti ni ithe nĩ gwĩthagathaga tũrethagathaga Pastorng'ang'a koguo gĩkeno gĩakwa nĩ kuona mwana ũcio agĩkũra tondũ ndikoige kana kanini gokora ũguo tũkũrĩte nako tuthiite oroguo thaa ici ni mundu munene uranjoya kamera ona thani akuaga na ngari tugathi kana ndunguaga aguaga ugu na ngari tugathi muno tugacoka iko inginyitwo ni ndai muno njuru takaria mariaga ciana ciao toria mari uria mandiko maruga ati maria ciana ciao toria mariaga irio nyambie gucia ati mwana uyu na riu kirio uyu nie ni ngwe kirio gatuike ka mundu gakwa kamurata gakwa muthi ona tuikarite nake ngari-ini tugithi tukiaragia tukoragwo tukiaria ari mom and son na tugathi mom na no kuigwa kije mom we umekare tugathi uguo tugacoka ndirathi gicagi tigathinga mukora tukiaria turaria ari mwana na nyina na gitio kinene muno na tugaikara ona ria ndirathi gathanji kuria ni njik tuikaraga nginya thaa 5 cia utuku twetereire bishop agoka tukaumagara tugathi ingituika ta akaria matari wicirio nyambie gwiciria kuona mwana wakwa uria ndirite na thina muingi ati ni ndambia kumutua ati tugathi na kirio ngamugurira kinyatha ngamugurira siripasi ati twathi gucera Mombasa ni roho wa daimono wiriririe ona weciro wina twana hau twakiroho turi urarera tu teens tu wiriririe kunyita tuiri tutu tondu mundu kwihindi mukorio wira wa wanake waku no thikirie Pastor Mwai kai wainama ni ukorio wira wa wiritu waku Pastorng'ang'a nikio kaneana tondu Ngai ni ara revisit rorione Pastorng'ang'a ni ajiarĩire ndi mwiritu rucitiro tigaru ciana ciaku twana tu twa kiroho niki ajiarĩire mwi miaka-ini ya guciara spiritually iyo itagwo spiritual birth guciara wiriririe gukinyia na gutigirira kindu kiu ni giakinyanira mwathani arogoco ni tondu ni mwihokeku na ni muthe no mutirauga amen koguo mwina tumathambi koguo nginya kanitha wa online onao wari othe maratwirorera mwena wa YouTube mwena wa Facebook inyuothe wiriririe tikuonaga mwirimu na madam profile picture-ini andu wicirie kuikira meciria ma mundu ucio uthingu utheru no horo wa maniko bie kumura wi muthaka na hindi uri gikwe gutaru ingikira gabica ka ndiria ndarikirie cukuru form 4 mundu ekwambie kunjogotha hau reke tucemanie nake live akandora auge ukari cucu tunu miaka iria ndari haria ndi kanini uguo noguo andu meka nginya Facebook nginya YouTube ina andu magekira gabica karia kanini kana mundu agekira citagwo filters ujira citagwo filters iria mundu aikiraga agakorwo munini akorwo muthaka koguo nginya aria mari Facebook na YouTube gimara kiroho ndiaragiria anake angi handu turaragia nao ndiramera ona ungiheo ona ungigia hinya atia thiini wa thi yothe uheo atumia othe kana iritu othe ndungimaigania Solomon ariho ndamaiganirie niguo ndiamaragiria uhoro wa spirit ya immorality to nio marakinjitirie na nio maranjirie ni turagio ni spirit ya immorality ni wa umaraya tondu matikihikanitie ni anake koguo ngwenda kuga atia ona ungiheo thino yothe ndungimeigania koguo tua matua uikare Ngai-ini no athikirie mamarayo uikare Ngai-ini windi Ngai
nyitirira wira wa Ngai, gimara, tiririra, thaitirira. Nĩ kũrĩ kiugo kĩu gĩtagwo atĩa? Gũthaitĩra, kũgitĩra, kũruirĩra, kũruina ruo. Tondũ mũndũ mũgima ndũngĩenda kuona mũndũ mũgima kĩroho, ndangĩenda kuona microphone teno ĩgĩthũka. No mũndũ ũtarĩ mũgima kĩroho oigaga nĩ ciacio, nĩ tũhothaga, nĩ ciku agĩthondekaga kateni gaka thondekaga akiwa mwangalifu sana. Hata wakati zinafuliwa na nyambu anaangalia sana shitikae gũthũka. Niki? Kwa sababu ni mũndũ mũgima kĩroho. Mwathani arotũteithia. Ndamwĩrire ndathire kanitha harĩa ngĩkora maĩ mahingũrĩirwo, ngĩhingũrĩra rĩa mbere, ningĩ ndacoka kĩoro ngĩkora ningĩ rĩa kerĩ, rĩa gatatũ ngiuga ndikũhinga maĩ maya. Andũ aya ningĩ kwa gũkorwo matindagwo ũguo nĩ manogirie. Ndakinya mũrango-inĩ ngĩigua mũgambo tu wanjarĩria atĩ ona maĩ macio maraitĩka nĩ makwa ndĩ Jehova Ngai. Ngĩcoka ngĩmahinga. Niki? Tondũ nĩ ngorio nĩ indo icio, no korwo ti kanitha witũ, nĩ indo icio ciraitangĩka. Koguo arĩ thaa 1:39 ngwendaga tũrũgame nĩgetha twĩre Ngai atũteithie tũgimare kĩroho. Kũrabatarania kũgimara kĩroho. Mũndũ wothe wagimarire kĩroho nĩ matwaranire na Ngai. Samson nĩ tondũ wa kwaga ũgima hakumalizia, kwa sababu jana ulimsumbua. Alipopewa warning akaambiwa ndũkanathiĩ Gaza, ndũkanathiĩ Timina, ndũkanathiĩ Seleku, ndũkanahikia akandũrĩrĩ, hakusikiza. Nĩ tondũ wa kwaga kũgimara kĩroho. Solomon kwaga onena ũgi nĩagire ũgima wa kĩroho. Nĩeritwo ndũkanahikie atumia ndũrĩrĩ, agĩthiĩ akĩhikia atumia 300 marakaririe Ngai, marĩ ndũrĩrĩ. Makĩmũrehera ngai yake Moshu ya Milikomu, ewe ngĩdio yarĩ ngai ĩrĩkũ. Magĩtũma inamĩrĩre ngai icio. Arĩkĩrĩirie atĩ maandĩko moigaga agĩaka matĩri kũndũ gũtũgĩru, akĩhanda ngai icio nĩcio ahoyaga. Mwana wareretwo woimĩte kĩhumo-inĩ kĩa Juda, fourthborn wa Leah and Jacob. Mũndũ waumĩte mũthirimo-inĩ wa Daudi akĩhoya mĩhianano. Ũgima wa kĩroho, kwaga ũgima wa kĩroho nĩ kũrĩ consequences, maumĩrĩra, matokeo moimagĩrĩria mũndũ ũtagimarĩte kĩroho. Solomon hakumalizia vizuri, nĩagire ũgima wa kĩroho. Koguo Mwathani atũteithie, Mwathani atũririkane, tondũ Ngai andũ arĩa othe magimarire kĩroho walimalizia salama, tondũ magire ũgĩ no menyo. Rora Abraham, rora Isaac, rora Musa, ona gũtirĩ nginya ũmũthĩ gũtioĩkaine Musa kwĩrĩire haha, ihĩndĩ rĩake rĩ harĩa, angarĩha. Erire Joshua kĩra woe kĩrĩrĩ gĩa Isiraeli nĩguo gũkinyia ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Akĩmwĩra nĩ gũkorwo Musa nĩ ndĩmũturanĩire hamwe na maithe, nĩ akomete hamwe na maithe make, no gũtirĩ wonire mbĩrĩra yake. Nĩ kũmũkenia, nĩ gũkenia Ngai. Nĩ mũndũ ũcio wĩhokeirwo wĩra na akĩka ũrĩa wothe Ngai endaga na agĩtua matua, tondũ harĩ na gĩtũmi kĩa Musa, kana harĩ na itũmi nyingĩ ingĩatũmire Musa etukanie na maũndũ maingĩ. Harabatarania gũtua matua, tũkorwo tũrĩ agima kĩroho. Kũgimara kĩroho nĩyo Ngai arenda, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ acio megwĩka ũguo, kĩndiĩ kuga andũ acio arĩa tũgũtua matua makũrũgama na kũgimara kĩroho harĩ ũrĩa Ngai agwĩka. Ngai ararutithania wĩra na andũ arĩa agima kĩroho, ti andũ arĩa matũrĩte kanitha, ti andũ arĩa mũhonokano, atĩ ti andũ arĩa mahonokire 19 anga mekire. Ngai arenda mtu ambaye atakata kauli tu. Alimwambia Yeremia, hata kabla hujaingia tumboni mwa mama yako nilikujua na nikakutenga. Koguo acio nĩo Ngai arenda, arĩa matuĩte matua ma kũgimara. Nĩ number 8, Ngai akĩiga Nathili na Abraham, twana tuothe twa Isiraeli twanina thikũ 8 nĩ tũgimario.
na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana ga thikũ 8 nĩ kana rĩu karacũthĩria mwaki ũcio gakahinga gakahĩtwo ũguo no Ngai nĩ aramenya atĩ kana kau nĩ gekũhota gwĩtiria ruo rũu, nĩ gekũhota kũhonia ironda icio, kana kau nĩ karamenyekana nĩ gekũhota gũkirĩrĩria. Onawe rĩ, Ngai nĩoĩ. Ngai tũrũgame na igũrũ nĩgetha Ngai atũteithie, nĩgetha tũtue matua, tiga kũhonoka ũmũthĩ, rũciũ nĩ wa backslide na nĩ wariganĩrwo nĩ Ngai, kwaga kũgimara kĩroho. Ti nĩwoka kanitha thikũ 2 ndigũka nĩ marandakaririe. Nĩ thĩna waku, ithuĩ tũtirĩ na muoyo waku. Niĩ ndirĩ handũ nganyita thũmbĩ yaku ngiri oheo kana njugi oheo. Ndirĩ handũ ngaheana marũa ma go ahead mũhe athomaga gwitũ. Ona gũtirĩ makanitha magakorwo recognized handũ kũrĩa matu-inĩ. Nĩ kanitha irĩ 2 igongona irĩ 2 tũrathomeirwo nĩ awa bishop. Kĩgongona kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo no cio rorwo kũrĩa matu-inĩ. Nĩ itua rĩaku rĩa gũtua matua kũrũgama nama, nĩwe ũĩ. Koguo nĩ mũthenya witũ wa 8 tũgimare kĩroho. No menye mwana atua matua na gũtirĩ ũgimaraga maita merĩ, ĩkoragwo rĩrĩ rita rĩmwe tu. Na wegimara rĩmwe ti kuga atĩ rĩu rita rĩngĩ ngũgimara kĩama nĩ once, just once. Ũhoro gathira, gũtirĩ kana gatwaragwo ga Isiraeli maita merĩ, gatwaragwo rita rĩmwe. Nawe ũgima wa kĩroho nĩ ũgũkinyĩrĩra rita rĩmwe. Honoka, kũrwo, rifarifwo, no tue matua ma kũrũgama. Ngai arenda ũthingu, Ngai arenda ũtheru, nĩ tondũ nĩ mwega. Ngai witũ wĩ mwega, wĩ mũtheru Ngai. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, majia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, majia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, tuge aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, acio matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao, meriragĩria kũgocithia Ngai, nĩo ciao itũmaga marũgame, niĩ ndi muoyo aya menda Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ
Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Tumũra kanua gaku ĩra Ngai agũteithie. Mwĩre nĩ ngwenda kũgimara kĩroho. Mwĩre nĩ wĩhĩtie maingĩ, nĩ wĩkĩte maingĩ, nĩ ũcokacokete na thutha na ũkaremwo nĩ gũtua matua. Ngai ndeithia, Ngai ndirikana, ndĩ nyarĩ-inĩ ciaku nĩ Rachel wa Ngarĩ. Ndĩ mũtumia mwaganu, ndĩ mũtumia mwĩhia, ndĩ mũtumia ũihũrĩtwo nĩ mahĩtia maingĩ mbere yaku. Niĩ ndĩ mwana waku, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Niwe wanyũmbire, niwe wanyũmbire Ngai. Wanyũmbire ngũthathaye, wanyũmbire ngũgoce, wanyũmbire ngwambararie, Ngai wanyũmbire ngũtogerie. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũnyona, no kamenya nditũĩte matua. Nditũĩte matua ma kũrũgama na ũthingu na ũtheru. Nĩ ũĩ mawathe makwa. Gũtirĩ ũndũ no ũmwe wakwa ndĩ Rachel wa Ngarĩ ũngĩhithĩka maitho-inĩ maku. Nĩ ũnjũĩ, nĩ ũnjũĩ Ngai. Nĩ ũĩ waganu wakwa wothe wĩ mbere yaku. Nĩ ũnjũĩ amu ũranjĩra ũcorete mũhianĩre wakwa njara-inĩ ciaku. Ndĩ mwĩhia Ngai, ndĩ mwaganu. Nĩ nĩnemetwo gũtua matua na kũgimara ũgima wa kĩroho ũrĩa ũrabatarania nyũmba-inĩ yaku. Ndiũrĩ, njiguĩra tha, ndoka nyarĩ-inĩ ciaku. Nĩ maũndũ marĩa ndanona ta ũtareka Ngai ngagũikĩria guoko ũnjiguĩre tha. Nĩ mahĩtio marĩa mothe hĩtĩtie ũnjiguĩre tha. Nĩ mehia marĩa mothe njĩkĩte ũnjiguĩre tha. Nĩ waganu wothe ndĩwĩkĩte Ngai witũ njiguĩra tha. Ndĩ nyarĩ-inĩ ciaku Ngai, theria kanua gaka gakwa. Nũi nĩ njaganĩte na kanua gaka gakwa. Nĩ njarĩtie njuko, nĩ njarĩtie mũceneneko, njambanio, maheni, rũrĩmĩ rwa ũrongo rumĩte kanua gaka gakwa. Ciugo itarĩ njega ndĩ nyarĩ-inĩ ciaku Ngai. Nĩ ũĩ ngoro yakwa nĩ kwendete, na no ũĩ mohũthũ na moritũ makwa nĩ ũmoĩ. Ndĩ nyarĩ-inĩ ciaku ũndekere. Ngai witũ theria, Ngai witũ thambia na thakame yaku. Theria rũrĩmĩ rũrũ, nyũmbĩra rũrĩmĩ rũngĩ, nyũmbĩra kanua kangĩ, nyũmbĩra tu mũtũra muoyo. Kanua kĩna ũthingu kĩna ciugo ciaku. Ngwaria ũrĩa ũrenda, njuge ũrĩa ũrenda, na njeke ũrĩa wothe ũrenda. Mwĩrĩ wakwa nĩ njaganĩte naguo. Gũtirĩ kĩĩga gĩakuo na kĩmwe itaganĩte nakĩo. Ndĩ mwaganu, maitho-inĩ maku ndĩ mwaganu. Theria. Nĩ nemetwo gũtuĩra mwĩrĩ wakwa matua ma kũgimara kĩroho. Nĩ ndakũnengera mwĩrĩ ũyũ, ndakũnengera kĩĩga gĩakwa gĩothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ nemetwo gũtuĩra mwĩrĩ ũyũ matua nĩgetha hote kũgimara kĩroho. Ndakũnengera mwĩrĩ ũyũ, akora mwako wothe wakĩtwo nĩ niĩ, akora mwako wothe wakĩtwo nĩ shaitani, akora mwako wothe wakĩtwo nĩ ndĩra na family citũ, akora mwako wothe wakĩtwo nĩ kĩruka gĩakwa, njakũra mwako wothe. I've surrendered my life unto you. I've surrendered my life unto you, oh God. Each and every part of my body, Jehovah, I've surrendered it unto you, oh God. Nigetha ũndwĩkĩre ũkwenda, mwĩrĩ ũyũ ũthondeke, ngwenda ũhũthĩre, ngwenda gũgũtungatĩra. Ndirĩ na mĩaka mĩingĩ ĩyo ũhete, ngwenda gũgũtungatĩra na ũthingu na ũtheru, na ndingĩgũtungatĩra itatuĩte matua na itagimarĩte kĩroho. Ngwenda gwĩka ciĩko cia mũndũ ũgimarĩte kĩroho, ngwenda kwaria mĩario ya mũndũ ũgimarĩte kĩroho, ngwenda gwĩciria meciria ma mũndũ ũgimarĩte kĩroho. Njiguĩra tha,
Have mercy on me, O Lord. Have mercy on me, O Lord. I need you, Jehovah, Lord. I need you in my life, mighty Father. Ndiragubatara thiini wa muturire wakwa. Ndirabatara hinya waku na kiugo giaku. Nĩngwenda mĩthiĩre yakwa mĩcenjie kuma ũmũthĩ. Gimarithia mĩthiĩre yakwa nĩgetha ndue matua kũrĩa ndĩrathiĩ. Cikaro iria ciothe ndĩrathiaga itagĩrĩire, garũra meciria makwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa na magũrũ makwa, thiĩ kũrĩa kũrĩ gũkenagia. Nĩngwenda nginya ngĩthiĩ cikaro-inĩ ciothe, ngwenda kũgimarithio nĩwe kĩroho, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nderekereria harĩwe, ndĩrirĩirie gũgũtungatĩra ũrĩa ũkwenda. Ndua matigari maku tu. Matigari maku nĩ marĩa matuĩte matua, no kauma ũhoro wa thutha, no kawĩkĩra hinya. Ndua matigari maku hwa-inĩ wa ũmũthĩ tu. Ndua matigari maku hwa-inĩ wa ũmũthĩ tu. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha atũrũme karĩriri. Ndua matigari maku, matigari marĩa ũrona ũkacũthĩrie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, arĩa magimarĩte kĩroho magatua matua. Ndua o ũmwe tu wa matigari maku. Ngũgocia ũrĩa ũrenda, ngwambararia ũrĩa ũrenda, ngũhunjia ũrĩa ũrenda, njugie ũrĩa ũrenda. Tonya thĩinĩ wako, cenjia, garũrania, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa karĩko kangĩ, arĩ mũthenya wako wa kanana. Jehova, njiguĩra tha, njiguĩra tha. Nimeweka nadhiri na wewe mfalme, nĩngũgimara kĩroho, ngũgimara nginya mĩarĩrie-inĩ yakwa. Ngai, nĩngũgimara nginya mĩhumbĩre-inĩ yakwa, ngũgimara nginya mĩarĩrie-inĩ yakwa, ngũgimara nginya mĩthiĩre-inĩ yakwa. Ngai, ona mĩkĩre yakwa ya maũndũ ngwenda kũgimara kĩroho. Nderekereria harĩwe, nderekereria harĩwe. Njiguĩra tha, njiguĩra tha tu. Njĩtĩkĩra, njĩtĩkĩria thĩinĩ wa ũthamaki waku. Njĩtĩkĩra tu, njĩtĩkĩra. Oya meciria maya ndĩciragia ũru, nĩnogete nĩ gwĩciria waganu. Cenjia meciria makwa, gimarithia meciria makwa. Ndakũhe meciria maya nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa karĩko kangĩ kerũ nawe kegiĩ meciria makwa. Ngwenda gwĩcirio wega, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu. Tonya thĩinĩ wako, tonya thĩinĩ wakwa. Matua mothe ndĩ matuaga, kaba ingĩhĩtania na andũ njage kũhĩtania nawe, kaba ingĩtigana na andũ Ngai njage gũtigana nawe. Ndatua matua mangĩ, njugie ũrĩa ũrenda na njarie ũrĩa ũrenda, njĩke ũrĩa ũrenda, njikare ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ Ngai. Twagũthathaiya tu na twakũgoca
twakwambararia tu na twakunenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakũgocia gwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kũnjaka rĩngĩ, nĩ gũthondeka rĩngĩ. Ndeithia gũtua matua, ndikũgĩa itherũ na wĩra waku, na ndigũcoka na thutha, na ndikũrora na thutha. Nisaidie kukanyanga nyayo zako, nisaidie kutilia maanani nyayo zako, nizikanyange usiku na mchana. Nakupenda sana, nakupenda kwa moyo wangu, nakupenda sana, nakupenda Mungu wangu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mweza. Wikai, wikai, uinuliwe milele, uhimidiwe milele, utukuzwe milele. Mungu wangu, nakupenda. Tamanio la moyo wangu ni wewe tu, tamanio langu ni wewe tu, nguvu zangu ni wewe tu, msaada wangu ni wewe tu. Nakupenda, nakupenda. Uninyunyiziae maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, na kupenda. Uninyunyiziae maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, na kupenda. Hivyo nilivyo
Wow, mnyunyizi wetu na tunyinyizia usiku na mchana. Haujatuacha tunyauke ama tukauke. Umekuwa pamoja nasi. Tunakuinua na kulitukuza jina lako takatifu. Asante ni kwa sababu ya umbali huu. Asante ni kwa sababu ya mahali ambapo tumefika. Imegharimu mkono wako, nguvu zako, mamlaka yako na uwezo wako. Tunakupa sifa na utukufu ni kwa sababu unastahili. Nidashoki ya gatho ni ugu watohekanya thini wa Theophilus Church Jathaine. Nugu watohekanya thini wa Theophilus Church Online, Theophilus Church Television, Theophilus Television. Twehitha thakameni ya Jesu Kristo. Na twagushokeria ngatho na twakwambararia ni tondu wa wega waku, watha ciaku na utugi wako. Kila mtu azime maiki yake kwa sababu kuna kelele. Ngai ni twashokia ngatho na ni twakwambararia, ni twakunenehia na ni twaguthathaya. Ni wagiriire kugocwo, ni wagiriire kwambarario, ni wagiriire kunenehio na ni wagiriire guthathayo. Ni ithuĩ warĩria ũhoro wa kũgimara kĩroho thĩinĩ wa Genesis 21 kuma verse 1 nginya verse 5, na watũtwara thĩinĩ wa Isaiah 44 verse 26. Watwĩra nĩ umaga thutha ũhoro wa ndungata ciaku no gĩkĩra hinya ũhoro wa arekio aku. Nĩ wakũũrana Ngai, tũtikoragwo tũtuĩte matua nĩgetha ũmekĩre hinya. Nĩ kwenda twendete kwagana, nĩ kwenda twendete kwĩhia, na tondũ tũrĩ aganu Ngai, marĩa mothe tũrecukĩrwo nĩ kĩgongona nĩ ithuĩ twĩkĩte, nĩ ithuĩ twaganĩte, nĩ ithuĩ twĩhĩtie Ngai. Nĩ ũtũĩ nja na thĩinĩ, ndũrĩ ũndũ witũ no mũngĩhithĩka. Nĩ ũtũĩ Ngai, nĩ ũtũmenyete, nĩ ũtũtaũkĩtwo. Wĩ Ngai wa ma, ũrabatara tũgimare kĩroho nĩgetha tũtonyie thĩinĩ wa hitho ciaku, tũigue tha. Harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũheane ũhoro waku, woguũrio ũguũrĩrie mũrũguo Jesu Kristo. Ũhoro ũcio ũkiuma he Jesu Kristo, Jesu Kristo akĩũnengera mũraika. Ũkiuma he mũraika akĩrora gũkũ thĩ nũ warĩ na ũgima wa kĩroho amwĩhokere ũhoro ategũthaka naguo. Ũkĩoneka nĩ Johana woguũrio akĩhokera ũhoro. Ngai nĩ ũrabatara ndungata ikũrũgama cigimare kĩroho, ũciarĩrie. Ũkĩrora Malaki, maandĩko manjĩraga nĩwe waririe na kanua ka Malaki ũkĩmũguũrĩria ciĩgiĩ Jesu Kristo. Nĩho Malaki atumũrire kanua gake ũkĩaria wĩ thĩinĩ wake. Ndũngĩtonya kanua-inĩ ka mũndũ ũtagimarĩte kĩroho, tondũ mũndũ ũtagimarĩte kĩroho aragia kiugo gĩothe kĩngiuma kanua-inĩ gake. No mũndũ ũyũ ũgimarĩte kĩroho aragia ciugo thuranĩre. Nĩkĩo watonyire kanua-inĩ ka Malaki akĩambia kũratha cia Jesu Kristo. Na ũndũ ũcio gĩikara makĩria ma mĩaka 400 ũngĩkahinga. Jesu, nĩ ndagũthathaya, nĩ ndakũgoca. Githĩ nĩkĩo watonyire thĩinĩ harĩ wa rũciaro rwa Abraham ũkĩrora Misiri, ũkĩrora andũ arĩa marĩ Misiri, ũkĩaga kanua kagimarĩte, ũgĩthiĩ werũ-inĩ wa Jethro
wetha Musa kuo tondu wendaga kwihokera mundu uhoro wina kanua kena ũgima na mundu ũgimarĩte kĩroho. Ndagũthathaiya tu, ndakũgũca tu, wi wa gwĩtigĩrwo. Nĩkĩo ũroiga atĩ wĩikaraga wĩharĩrĩirie kũheana ũhoro kũrĩ kĩrĩndĩ gĩtakũhoyaga ũhoro. Tũiguĩre tha, mohoro marĩa ũhithĩte ngoro-inĩ yaku nĩ maingĩ, mohoro marĩa ũhithĩte meciria-inĩ maku nĩ maingĩ. Ũretha nabii ũkaga ũrĩa wethire thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Rĩrĩa watonyire Shilo kĩrĩma-inĩ ũgĩtonya thĩinĩ wa kĩgongona, ũgĩetha Eli ũkĩmwaga, ũgĩtonya kũrĩa athĩnjĩri ciana ciake ihĩĩ ciake ũkĩaga ũgima wa kĩroho nĩgetha ũmehokere maũndũ marĩa waguũrĩirie Samueli. Ngai ũgĩeterera Samueli akũre kĩgongona-inĩ. Ũkirĩrĩria waku nĩ mũnene. Ũgĩeterera Samueli agimare, ũmwĩokere mohoro, agakinyia ngongo na ngongo. Ndagũthathaiya, ũhoro ũrĩa ũkirĩire ngoro-inĩ yaku nĩ mũingĩ ma, ũhoro ũrĩa ũkirĩire meciria-inĩ maku nĩ mũingĩ ma, ũrĩa ũrenda gũkinyia ngongo na ngongo. Nĩ andũ wagĩte, nĩ andũ agima wagĩte, nĩ andũ agimaru wagĩte kĩroho, ũngĩmũheokera ũhoro. Nĩkĩo ũraiga thĩinĩ wa Deuteronomy 29:29, hitho ciothe nĩ ciaku, nĩ ciaku Ngai, hitho ciothe nĩ ciaku. Ndakũgũca, ndĩũragia nĩkĩ gĩkĩ wonire ũkĩra Jeremia ũtanaingĩra nda-inĩ ya nyũkwa no ndakũĩ, ũkĩmwĩokera mohoro maingĩ, ũgĩeterera kũre na agimare, ũkĩmwĩyoera arĩ ngenge. Wĩ mwĩyoneri, ithe to mũndũ tu woyaga, nĩ ũbataraga mũndũ ũtuĩte matua. Ngai nĩ ũbataraga mũndũ ũrũgamĩte akagimara kĩroho. Ndagũthathaiya, wĩrire Samueli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩguo tariĩ, nĩguo hana. Ndagũtĩya tu, ndagũtĩya tu, ndagũtĩya tu, ndagũtĩya kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũtĩya gatũrũme karĩ rĩrĩ, ndagũtĩya mũthamaki ũrĩ tha, ndagũtĩya Ngai mwene hinya wothe. Ndagũtĩya tu, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru. Githĩ nĩkĩo wahĩtũkire ariũ a Jesii marĩa nene na marĩa thaka? Githĩ nĩkĩo wathire gĩthaka-inĩ ũkĩgĩrĩra kĩhĩ kĩa rũũru ũkĩgĩthondekere? Ngai kĩrĩa wonaga, kĩrĩa ũthuraga, kĩrĩa woyaga, wĩ Ngai kĩriga. Nĩ ndagũtĩya. Githĩ ũroraga ngoro na thĩinĩ, ũkarora ngoro ĩtuĩte matua, no ũkarora ũgima wa kĩroho. Nĩ ndagũthathaiya. Andũ makĩrora kĩndũ kĩrĩa warora he Daudi, marora maga, wamerire nĩ wonete mũndũ wĩ ngoro-inĩ yake. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya. Nĩwe ndambararia tu, ndatũgĩria tu, ndananagia tu. Ngai witũ, Ngai wa ma, Ngai mũtheru, Ngai mũnene, Ngai mwĩhokeku, Ngai ũrĩ tha, Ngai mũnene. Ndagũtĩya tu, ndagũthathaiya. Tũrekere tu,
turekere Ngai, turekere kĩgongona kĩa matu-inĩ, turekere gatũrũme karĩ rĩrĩ, turekere mũthamaki ũrĩ tha. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, nĩ ndagũthaitha, ndagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha, nĩ ndagũthaitha, nĩ tondũ wa tha ciaku turekere. Rĩngĩ ũratha cigeria gũcaria Kenya ũkaga, ũkageria gũcaria thĩna ũkaga, wethe andũ mena ngoro ya kwĩnyihia gũgwĩtigĩra, andũ matuĩte matua no tũihũrĩtwo nĩ waganu. Tũtherie, tũtherie, twambararie moko maitũ na kũrĩ we, gatũrũme karĩ riri, tũtherie tu, twakaĩra thakame yaku ĩrĩa ĩrĩ hinya, twakaĩra thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩrĩ hinya, tũtherie. Wĩ Ngai wa ma, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũnene Ngai, ũtheru nĩ waku, ũthingu nĩ waku. Ndagũthathaia mũno, niwe ndagoca tu, ndakwambararia. Wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũtheru, Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario. Nĩ twanyiha mũno, twanyiha mũno, nĩgetha wambarare, nĩgetha wambarare, nĩgetha wambarare. Nĩ tũkwenda kũhũthĩrwo nĩwe. Tũtherie, tũtherie, twahera mawaganu maitũ, twahera mehia maitũ, twahera mehĩtia maitũ. Theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku, nĩ tondũ ũrĩ tha, wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ tondũ wa kwaga gũtuaga matua. Tũtuĩkĩte andũ a gũterebwo nĩ andũ, kũrorio na njĩra-inĩ ciothe. Tũiguĩre tha. Karĩ ithuĩ twarĩirio nĩ Johana ũrĩa mũbatithania akĩũria inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nyoka. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ngai mũtũũra muoyo, nĩgetha tũtikaroragio na njĩra yo yothe, nĩgetha tũtue matua tũtikaganage, tondũ nĩ tuona andũ nĩ maragana. Tũrorage njĩra iria andũ marenda gũtũroria, tũteithie gũtua matua, tũteithie gũtua matua. Ndĩciragia ũhoro wa Gideon rĩrĩa wamumĩrĩire kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano. Kwao mũciĩ kwarĩ na Baali na Ashera, no ndamĩinamagĩrĩra. Narĩ mwana ũrĩa warĩ mũnini na ndamĩhoyaga. Nĩ atuĩte matua make, na ithuĩ tũteithie, tũteithie gũtua matua, gũikara ũrĩa wendete. Na tondũ nĩ twatonya thĩinĩ wa thikũ ya 8, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa karĩko kangĩ kerũ, atĩ nĩ tũgũtua matua ma kũrũgama na ũthingu na ũtheru. Nĩ tũgũĩtĩkĩra kũgimara kĩroho, tutigũtuĩka andũ a gwĩkaga mawaganu marĩa ndũrĩrĩ ireka. Tutakata kauli, kusimama kwa kweli, kwa neno la kweli. Tutasimama, nĩ tũkũrũgama mĩĩrĩ ĩno ndĩkwagana rĩngĩ. Mĩĩrĩ ĩno roho ũrĩa watonyire thĩinĩ witũ wa kwaganaga ũrotoma, roho wa ũmaraya ũrotoma, roho wa ũthari ũrotoma, roho wa waganu ũrotoma, roho wa mahendi ũrotoma, roho wa njuko ũrotoma, roho wa gũtunyana ũrotoma, roho wa ũici ũrotoma. Twatomithia maroho maya, maroho ma ũru, maroho ma njuko, maroho ma wĩiru, marotoma na maharagane. Tũhandĩre thĩinĩ witũ roho mũtheru,
Roho muthingu na roho wa ma. Teithia mĩĩrĩ ĩno ĩtue matua. Mĩĩrĩ ĩno ndĩgũtũma tũtũũre tũũranagwo nawe. Tũtikwaga na kuma ũmũthĩ. Tumeteka nadhiri mpya. This is our new agreement with you, God, that we will not sin anymore. Tutikwaga na rĩngĩ. Tutikwĩhia rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgoca na twakwambararia na twagũthathaiya. Andĩka marĩĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, tondũ nĩ twatua matua mangĩ twaingĩra karĩko-inĩ kangĩ kerũ gatĩ Jehova Ngai ithuĩ tũtikwaga na rĩngĩ. Kuma ũmũthĩ tũrĩtuaga matua, na nĩ twatua matua ma gũikara na ũthingu na ũtheru, na nĩ twatua matua ma kũgimara kĩroho nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ ndagũthathaiya na ndakũgoca, ndakũnenehia mũno na ndagũthathaiya. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, na wĩ Ngai mwĩhokeku. Twerekererie guoko-inĩ gwaku, ũtũteithie gũtua matua ma gũikara ũrĩa wendete, gwĩka ũrĩa wendete, na kuuga ũrĩa wendete, nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũnene. Na kupenda kupenda mnyunyizi wangu, ona kupenda na kupenda nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũkinyĩrĩra matũ-inĩ maitũ, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhotithia kũwamũkĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga hinya waku wonekane, we nĩwe ũtũmaga wega waku wonekane. Nĩ twakwambararia mũno Ngai na twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ twerirĩria ũgima wa wĩra waku, nĩ twerirĩria ũgima wa ũtungata waku, nĩ twerirĩria ũgima wa ũhonokio. Nĩ matua mega na marumu twatua thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Matua maya moime thutha ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 44, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Voima matua maya twatua thutha, nĩ tũgũgũtĩithia na tũkũgocithie. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Rachel Wangarĩ, Jehova ndamũiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno. Nĩ thengio Ngai ndamũhitha harĩwe. Arĩa mangĩmwagĩra gĩtĩo Jehova ithuĩ tũtikũmwagĩra.
Arĩa mangĩmuorota ithuĩ tũtikũmuorota. Arĩa mangĩmwarĩrĩra ithuĩ tũtikũmwarĩrĩra. Arĩa mangĩmwĩka matharau ithuĩ tũtingĩmwĩka matharau. Jehova, nĩ tondũ nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũteithie gũtĩĩa maguta maya Mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ngai, kĩgongona kĩa ma tũngĩaga kũgimara ũhoro-inĩ wa gũtĩĩa maguta tũtiĩthiĩ na mbere. No nĩ tondũ nĩ watũgimaria mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, aya twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe maratwĩrorera na arĩa othe matwetereire na arĩa megũtwetereire na arĩa twathoma hamwe nao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Hotithia kĩrĩndĩ gĩaku kũgimara kĩroho Mwathani. Hotithia kĩrĩndĩ gĩkĩ gũtua matua mega na marũmu nĩgetha moime thutha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mawaganu mothe marĩa twagweta na tuoiga nĩ twatua matua mega na marũmu ma kuma waganu-inĩ. Uma ciugo ici thutha nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũkagarũrũka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thikũ icio irĩkĩtie gũhĩtũka. Matukũ maya me guoko-inĩ gwaku Mwathani. Mathaa maya me guoko-inĩ gwaku Ngai. Na nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ. Nĩ tũrahoya gũthererwo nĩwe, kũirigĩrwo nĩwe, nĩ tũrahoya kũmenyererwo nĩwe, nĩ tũrahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Na tondũ nĩ twakinya mũthia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mathaa-inĩ maya, ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩu rĩarutwo rĩa mathaa merĩ. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona ritũ. Eheria roho wa kwĩyenda thĩinĩ witũ. Handa roho wa kwĩnyihia thĩinĩ witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, Jehova, na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũkuma matua maitũ thutha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ke tuikare thĩ hanini. Na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngoya mweke ũyũ gũcokia ngatho, ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera. No njugire Ngai amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũcio, mũndũ wothe nĩ atuĩke mũgima kũna na atuĩke mũgima wĩra-inĩ wa Ngai, na ũtige kwenda kũrĩithio. Wĩrĩithie mĩthiĩre-inĩ yaku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, mũtungatĩre-inĩ waku. Ngai witũ akũrĩithie na agwĩke maũndũ mega. Ngai witũ agũtongorie na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩkia tũkũrĩkĩrĩria, tũtikae gũkĩraihia mũno ũhoro. Na mathaa maya nĩ marĩa Yudikasi agũagĩra ndirica. Na rĩu handũ ha Yudikasi atinde akĩgũa ndirica, atinde agĩtũhe wĩra mũritũ, ndĩmũrekererie mũthiĩ mũgakome na mũkahurũke. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũrĩa thĩinĩ wa maandĩko, tondũ ndĩmahota kũrigwo nĩ Yudikasi ũrĩkũ wagũire gũkũ Njatha-inĩ. Nĩ wa kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Na agwa, gĩthomo gĩkĩhana ta gĩatharara kwa ihinda. Na ihinda rĩu Saitani no ahiũkire ta mũtego, tondũ kũrĩ andũ macambirie Paũlũ makiuga nĩ akua, korwo nĩ ũmũthĩ kũngĩtuĩka nĩ magongona.
no hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana, na ũtorania wa Ngai witũ ũkĩonekana. Ũguo nĩ tũkũrũgama na igũrũ tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa no gũtũhonokia, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Kĩgeithie mũndũ ũmwe kana erĩ arĩa twĩ gũkũ kanitha-inĩ, no mwĩre kũrũagĩra, no mwĩre Ngai nĩ akwendete, no tuĩke mũgima. Ũtuĩke mũgima wĩra-inĩ wa Ngai. Ĩranai na hinya na ũtuĩke mũgima wĩra-inĩ wa Ngai. Itherũ rĩu ũningaga ũtige. Bwana asifiwe sana. Tũgakena mũno na tũkagoca Ngai mũno nĩ tondũ woguo mũnyitĩrĩire wĩra ũyũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Pastor Lucy, Pastor Mwai, Apostle Ruben, Ngai witũ amũrathime na timu yothe ũrĩa mũkĩte, na nĩngenire mũno mũno rĩrĩa tũkũmwĩroragĩra. Ndirĩ ndaigua mũndũ ũrahoera kuria, ndagakome na agĩrĩrwo nĩ macini. Pastor Lucy, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa revelation nyonire ndĩtũ mũno na ĩ njega. Ndirĩ ndeciria atĩrĩrĩ niĩ na ndĩ mũrĩithi kũhoera njatha, drum set ĩno akĩhũra tũingĩrane nayo na ĩmwagĩrĩre. Ĩyo nĩ revelation ya igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndeciria atĩ ona muoyi wa kamera nĩ abatiĩ kũhoerwo, kwanja nĩ kũmakũma ndĩmakũmaga. Ũguo Ngai akũrathime, no cio nĩ ũgima. Kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩega kĩa ũgima wa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. To niĩ ndarũgama haha kwanja ndĩyendete nyambaga kwĩhoera. Nona rĩu tofauti. To niĩ nyonaga mbara cindigicĩ, no ndimenyaga atĩrĩrĩ, nĩ mbatiĩ kũirigĩra timu ĩno, nĩ mbatiĩ kũhoera timu ĩno, nĩ mbatiĩ kũririkana andũ othe arĩa me thĩinĩ wa territory-inĩ ĩno, nĩgetha Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Nĩ tũkenirio mũno nĩ revelation ĩyo, tondũ nĩ ũndũ itoĩ njugaga ndirĩ ndecirio na kũhoera kamera ici, tondũ rĩrĩ akĩrĩ niĩ ngũrĩte. Alafu mũhũthĩri wa kamera ĩno rĩ, nĩ arabatara kũhothwo moko-inĩ ma Ngai nĩgetha ingĩrane wega na kamera ĩrĩkũ. Macini iria niĩ ndicihoyagĩra tondũ niĩ ngĩraga nduka-inĩ. No mũhũthĩri wacio rĩ, nĩ arabatara kũhoerwo, ndakongerere thauti ta rĩu kwĩna thĩna ya thauti. Makanitha mũkũnyitĩrwo kũu thauti-inĩ, marũa nĩ tũhetwo na tũgakĩrwo maũndũ marĩa mangĩ. Mwathani arogocwo. Ndirĩ ndeciria atĩrĩrĩ, njatha akĩhũra keyboard rĩ, nĩ ndĩrabatara gũtwarana na rhythm ĩyo. Ĩtagwo ndũ? Naigua na ndiciũĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũcio wonania kwaga kwĩyenda, Pastor Lucy, na kũiyũkia ciana ici ta mũciari, tita wĩ mũciari wao. Na ũndũ ũcio waka ngoro yakwa mũno, ona ngwĩraga Reverend, ona ingĩaga kũhunjĩrio kĩhunjio kĩngĩ, nĩ ndaiganĩra na ndona kũndũ kũraihu mũno itaronete. Mwathani arogocwo. Matũ makwa maigua ũndũ mataraiguĩte. Ndera Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na kũu nĩ kwaga kwĩyenda ũgima-inĩ wa kĩroho. Wĩna maũndũ maku tũngĩhoera, no ũngĩtũkuithia mũrigo tũhoere, no ndũnakuithia andũ, ndũneyenda wahoera ciana ici. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũtũmire ngoce Ngai mũno na watũma ndahe Ngai mũno, na nĩ ndaigua ũndũ itekwĩrĩgĩrĩire kũigua, na nĩ ndataũkwo na njĩra nditũ mũno, ndona ti kawaida ona gũkorwo tũgĩtwarana na keyboard, gũkorwo tũgĩtwarana na kĩndũ gĩgwĩtwo eno wamĩta drum set, macini kũrĩa gũkorwo ciĩ njega, microphone ici gũkorwo ciĩ njega. Ndona ũcio nĩ ũgima wa wĩra wa Ngai ta ũrĩa watũthomithia. Mwathani arogocwo.
Ngai amũrathime mũno mũno inyuothe na mwĩke maũndũ mega na Ngai amũtongorie. Na wendo ũcio mwĩnaguo ndũkũrĩra thĩ, ũtungata ũyũ ndũkũrĩra thĩ. Ĩno nĩ mbegũ na ĩrahandwo ruo-inĩ, ĩkahandwo mĩigua-inĩ, ĩkahandwo riũa-inĩ, ĩkahandwo tĩri-inĩ mũnoru, no gũtirĩ mbegũ yaku ĩkũra. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waku ũgũtuĩka wa kũra. Ngai witũ amũrathime. Toro ũcio mũraga gũkoma, haleluya, ũrĩhurũka ũkĩrĩa na ũkĩnyua ũririkanĩtwo nĩ Ngai. Tondũ ihinda rĩa kũhanda andũ angĩ me toro. Rĩu nawe rĩrĩa ũrĩkorwo ũhurũkĩte nĩguo marĩkorwo me macaria-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtungate ũtungata wa magegania. Na gũtirĩ mbeũ tũkũhandĩra mahoya-inĩ kana kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩgũtuĩka ya kũra. Andũ arĩa mũrĩ online, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩtũmwendete mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai witũ atũre amũririkanĩte. Na ũndũ ũrĩa wothe mũreka mwĩke nĩgetha mũgocithie Ngai. Ngai witũ nĩ amwendete na Ngai witũ amũiyũrĩrĩrie na tha ciake. Na mũgĩthiĩ mũkĩhurũke na mũgĩe na thayũ wa Ngai. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.